gũtarĩria moritũ marĩa maramaimithia umithio wao. Kuma Tũgũritũ nginya Kanunga nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambu Town, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengecua-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme, njĩtagwo Njoku wa Shira. Mũingĩ wa Kajiado ugĩte nĩ ũtete mwĩhoko na honge imwe iria ibatiĩ gũkorwo igĩtacũkĩria atongoria arĩa maratuhuka mĩario ya rũmena hamwe na arĩa marakuruhanio na ciĩko cia ungumania makinya ta ũrĩa Kelvin Kĩmarora atarĩria. Rĩrĩ ithurano cia mwaka twerekeire itigĩti mwaka ũmwe nĩguo ikorwo igĩtabanio, mũingĩ Kajiado ugĩte nĩ ũraga mwĩhoko na honge itiganĩte na iria ithukĩirwo mahinya na ũigĩrĩrĩki wa kũng'ethanĩra na ateti arĩa mararekereria mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ. Hizo NSIC ziko zinaangalia IEBC kwanza, kama issue ya Olkalau waliweza kuona kulikuwa na excessive bribing, na pale tulikuwa tuna expect wale walikuwa kwa mstari wa mbele kueneza hiyo ama kufanya kitendo kama hicho ambapo ni kinyume cha sheria, wangeweza kusimamishwa hata kwa hiyo election ama for those positions. Lakini inafika mahali tunaona ni kama hizo independent bodies as it now ni kama they are not independent, ni kama tunasema they are captured to some extent. Maugĩte thengia honge ici gũkorwo irĩ na ũhoti wa gũtacũkĩria atongoria makinya mĩario thiĩte na mbere na kwario, gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria ciũria, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũrauga nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Na wanafuatwa na CID, DCI na hizo bodies. Mimi naamini ya kwamba wanaweza kusimamisha hawa, sababu saa zile wanawachiliwa wanatoa mambo chafu. Hatuna hata sisi kama wananchi hatuna imani nao. Kwa nini mtu awachwe aende asimame ama apite akitoa maneno ya uchochezi na IEBC ichukue hatua kwa hawa watu? Wanaukire makiuga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC ĩbatiĩ nĩ kũrũgamia arĩa othe manyitĩkanĩte na ciĩko cia ungumania harĩ kũhĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. IEBC wanafaa kusimamisha wale watu ambao wamepatwa na ufisadi. Kama umepatwa na ufisadi utasimama ukuje kufanyia wananchi nini na umewalagai. Lakini kwa sababu Kenya yetu imekuwa na shida ya kuongwa nini, pia nayo IEBC tunaona hawana nguvu sana kwa sababu wanaogopa. Hiyo IEBC hiyo mambo anasema ni za uongo, kwa sababu anashindaga kusema hivyo kila wakati, na unaona mtu ameshaenda kwa debe na ni corrupt. Handũ-inĩ ha Kameme, kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarora. Atwarithia tuk-tuk na bodaboda kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matetete moritũ ngũrani marĩa maramaimithia umithio wao thĩinĩ wa wĩra wao, ta ũrĩa mwandĩki witũ George Kimani aratarĩria. Atwarithia tuk-tuk arĩa njaranĩirie nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Njĩtagwo Peter Irũngũ, ni secretary wa SACCO ĩno ya Blue End, ĩtagwo Timeline Tuk-Tuk SACCO. Kiuga kĩndũ kĩrĩa gĩtũhinyĩrĩirie mũno nĩ maguta. Ta rĩu maguta nĩ magĩrĩire goro, ũrekĩraga magana merĩ wakorwo me lita, rĩu ũngĩkĩra magana merĩ methĩ gũkĩra lita. Matarĩria atĩ thogora wa maguta wambatĩrĩte o rĩrĩ nayo mĩonere ya mbeca ya thĩ arĩa makuaga ĩthiĩte na mbere gũkundera. Koguo kona kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, athii nao nĩ twamongereire bei. Kuma hĩndĩ ĩyo wĩra nĩ ũcokete thĩ kũringana na maguta goro. Maremagwo nĩ kũrĩha 30, tondũ nĩ ũcemanagia na mũndũ wakwĩra ona ndĩna 10, ndĩna gĩbaũ no tũrarĩha kuma haha Mũkũyũ gũthiĩ taũni Murang'a. Na ũkaigua athii nĩ mararemwo kũruta 30 icio, nĩ maraiga nĩ kũmũ thirĩ mbeca. Makayano ta maya kuma kũrĩ atwarithia boda hamwe na andũ arĩa mahũthagĩra macini iria ihũthagĩra maguta, imwe ciacio irĩ generator, o hamwe na macini cia mĩako ta cia wĩra wa koroga. Marĩtwa niĩ njĩtagwo George, na gũkũ manjũĩ wa kori, ndutaga wĩra gũkũ Murang'a, ndutaga wĩra wa marori, nyendagia mĩthanga. Tondũ ithuĩ majeci twĩna mathĩna maingĩ mũno tũngĩtarĩria. Aya maheane nĩ njũkire. Rĩu mathĩna mau nĩ atĩrĩrĩ, rĩu wĩra wĩna ũgarũrũku. Maguta maya bei ĩrĩa tũrendagĩrio tene rĩ, timo mena bei ĩno rĩu. Rĩu thaa ici ũgĩthiaga tiribũ ithatũ ĩ, mbere nĩ tũrona wekĩra lita ĩmwe ũkona nĩ ĩrathiathia. No thaa ici bei na customer magetĩkĩra, no bei ĩrĩa ĩkuo rĩu na maguta marĩa me thikũ ici ĩ, rĩu ona tũraruta wĩra tũkona nĩ hathara, no tũreũmia na ũrĩa kũrĩ. Na ũndũ ũngĩ matarĩria atĩ ũmahatĩrĩrie nĩ kuongereka gwa thibĩya cia nduthi o hamwe na cia tukutuku. Nacio thibĩya nacio ikagĩa goro mũno, tondũ kũringana na tene thibĩya nĩ ũragũraga magana, no rĩu ũrakora rĩu nĩ ngiri na mbeca, nĩ ithiĩte igũrũ, nginya ngari ici citũ nĩ igĩte goro.
kũringana na magoti. Rĩu ũcio nĩ ũhoro tũhinyĩrĩire. Rĩu ihoera nĩ kũrĩ thirikari kũgũithia thogora wa maguta o hamwe na thubea na kũgũithia magoti marĩa magathĩkĩirwo indo ici cierĩ. Ngĩũria rĩu ithuĩ tũrarutithania wĩra na macini. Rĩu tũngiuria thirikari ĩgũithia maguta na Gen Z mũno nĩ tũrateta tuone mawĩra. Ĩni Ugaka ũndũ nawe. Thirikari ĩgũithie maguta na magoti. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Ikundi iria iratindĩkĩrĩria gũthamaka gwa kĩhoto kĩa andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri irorio kũnyitanĩra na kũrũmia mũrũgamo ũmwe nĩguo mĩhang'o ya gũkinyĩra marĩhi mao ĩhũthe, ta ũrĩa Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Mũcemanio-inĩ gatagatĩ-inĩ ga ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩtongorio nĩ Daniel Mwangi, akũrũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi na arĩa angĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ ciana ciao magĩte na mweke wa gũtarĩrio na gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ mũtaratara wa kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari kumana na mĩtangĩko, mbara na moritũ marĩa matũngĩrio hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau. Mwangi akũmithĩtie ikundi na andũ arĩa makoretwo magĩtia akũrũ aya mbeca nĩguo mamateithie gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Ngenda kwĩra nene ikundi ici atĩ matige kũhenia mũingĩ wa bũrũri atĩ marĩhi ma Ngeretha mekuo na mekuo me hakuhĩ mũno, no makeheria thirikari mũtaratara-inĩ na mũbango-inĩ ũcio. Ngenda kwĩhoya thirikari atĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩririkanwo mũno descendant kana njiarwa cia Mau Mau. Oigĩte mũbango wa gũtangĩkĩra njorua ici wĩna ũtheri na ũrĩ moko-inĩ ma thirikari, gũkũ akĩenda ikundi itiganĩte iria ikoretwo ikĩrũmanĩrĩra na mũbango ũcio ciĩtĩkĩre kũrutithania wĩra nĩguo mĩhang'o ĩyo ĩhũthe. Rĩu nĩkĩo tũrauga tũrĩ andũ a kũrĩa ihoto cia ũmũndũ, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ twĩtĩkĩrĩte kwaria mwario ũmwe, tondũ ithuĩ tũrĩ arũĩri a ihoto cia ũmũndũ. Tũtiretĩkĩra kana nĩ gĩkundi gĩkĩ kana gĩkundi gĩkĩ andũ matuĩke nĩ mekũhinyĩrĩrio. Rĩu ngehoya thirikari na gĩtĩo atĩ metĩkĩre kũruta ũtheri ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, kũrĩ andũ arĩa makuire, kũrĩ andũ arĩa matecirwo. Akũrũ aya magĩtarĩria moritũ mao, makiuga wendi wao nĩ mone mbeca ici nĩguo mahote gwĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgetio mbeca tũrehe mbeca nĩ tũrathiĩ kũgĩra kĩ? Mbeca nĩ iroka twaruta tũticionaga na tũtigacoka kwĩrwo atĩ ka mbeca ciaku tondũ mbeca iciekire atĩa. Rĩu twakena nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, nĩ kwanja ndakena nĩ we ndũkuona na ndikoragia. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Mũhoteto kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano, mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa thita. Tindie thayũ, njĩtagwo Njoku wa Cira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Alright, mtamwini ya Kameme kayũ ka mũingĩ makamũira thiĩ Njogure. Yes, Mr. Maina. Ndaigua ta eno arekia itena rĩaku. Yes. Gĩkũnjo no akũnjũra kĩa mũico gĩaku. Gĩakwa. No wĩna kĩu kĩngĩ? Ne deresi ni mũndũ gwĩtwo Mwaura Njiko. Gaka nĩ karathiĩ. Gucia wega. Kana stage yoke nyitirire. Nĩ karehe kĩrĩa mĩhang'o. Kĩkĩra maguta. Yes, how are you? I'm very fine, Mr. Maina. Ũrĩa ũkuo? Nĩ ndio kũrĩ na thayũ. Ĩrĩ na kaũndũ na hanini. Ndũĩ mũthikĩria mũingĩ ndoĩ no ko ndoĩ wĩtagwo Maina. Amwe nĩ moĩ na mamenyete tondũ waku nĩ waneanire. Mr. John Maina wa Hienyo. Yes. Mako matiganagĩra kĩbande na nginya Wangari. Maingĩ biũ. Otherwise, mũthenya wa ira maũndũ nĩ marakorirwo makĩyumĩria na weekend hĩtũku. Ndĩ kana twanjie na ira kana weekend twanjie na ira. Twanjie na mũthenya wa ira. Wamunyera nĩ nakĩrekereirie ndũmĩrĩri. Yes. Ithaa na nuthu. Na ndĩronire hakuhĩ mĩtambo yothe na mũhe nĩ nakorirwo kĩmũhe airtime
ya kwe TV ciothe nä iramwäkäria live nä augäte å kä ndå last week ndirarikana nä kwaragä ria må cemanio wa mũingĩ nä augire kiumia gä å kä te nä akaheana å horo wa wĩgiĩ mĩaka ĩno ya President William Ruto ũrĩa ĩkoretwo ĩhana na nĩ augire akauga mbere ya gå kinyĩte hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ gĩa kwarĩrĩria kĩoneki gĩkĩ kĩrahanĩka ũmũthĩ gĩkĩ kĩambĩrĩria one kĩroto kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arotete nakĩo koguo rĩu kĩa mĩaka igana 60 minus 26 na kĩroto kĩa mĩaka 34 tũrotange wega 34 years koguo harĩ mĩaka yaku taringane na 34 wa maũndũ marĩa mothe makorwo magĩbangwo after 34 years mũthenya nĩ ũragĩkinyire na arakĩgĩa na ihinda rĩega mũno makĩria ona ndĩronire ũndũ ũrarĩ very interesting ũrahanĩkire harĩ na TV ĩmwe ĩramemerekagia advertisers event igongona rĩrarĩ ihĩre rĩa kĩama fulani kĩrarugũragio ĩrahavire kũ interrupt maracurũrio no igũrũ rĩu nĩ irĩhĩre marathiĩ press ĩyo nake mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aragĩtambũrũka wega with a lot of clarity nĩ atĩ arauga na ũndũ kwa ũndũ atenderia wega blow by blow na nĩ atarĩirie maũndũ maingĩ mũno na maingĩ nĩ tũmoĩ na marĩa mangĩ tũtimoĩ nĩwe ona ũratũgwetagĩra na agathiĩ na mbere na kũhingũra maitho wa Kenya makĩria harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka maingĩ andũ nĩ moĩ na nĩ ma experience moritũ maingĩ mũno na mĩtangioko no marĩa arahota gũthiĩ na mbere akĩhithũranagia rĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũshape opinion na gũteithia Mũkenya kũhota kũhungurania muonere wake wa maũndũ ta rĩu he kaũndũ aragwetire nĩ arĩ hĩndĩ augĩte SHA ĩkirie gũkobobana nĩ acokirie arauga atĩ rĩu tũrathiĩ hathara bũrũri ũrathiĩ hathara SHA ĩrathiĩ hathara ya birioni 6 mũthenya na arauga na arakiuga nĩ mũbango kũringana ũrĩa waberegenyirwo rĩ ũtaikaire wega no rĩgĩa thĩna no gwakinya nĩ ihinda rĩa kũrespond rĩ arĩa marokire kũrespond rĩ marokire kuga ndũngĩenda kũigua mũndũ ũrateithĩka na nyamũ ĩyo anga ndwendaga kũigua mũndũ ũrateithĩka na nyamũ ĩyo nĩngera expectire moke matarĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gũkinyiria rĩu kwĩna mathibitarĩ maingĩ matarĩhĩtwo na thirikari nyingĩ cia kaunti irathiĩ na mbere gũthaithana kũrĩ SHA ĩrĩa ĩnenganĩrĩrie marĩhi kũrĩ mathibitarĩ nĩgetha mahote kũgũra ndawa na indo iria ingĩ mabataraga tondũ ũkoraga rĩu mũndũ athondekwo na kandi ya SHA athondekwo na SHA thibitarĩ nĩ gĩtanyaga mbeca icio cioka he maũndũ marĩa igwĩka no rĩu rĩrĩa ciaikarĩrio nĩkĩo gũthiĩ ũgakora thibitarĩ nĩma nĩretĩkĩra kũrigita mũndũ na SHA no ndĩrĩ na motungata makinyanĩru tondũ indo imwe batiĩ kũgũra ndĩragũra tondũ kũrĩa gwa SHA no kuo mbeca irĩ nĩhingĩrĩrie kũrĩa itirĩ iroka niĩ ũguo nĩguo ingĩratanyire macokie matarĩrie ici ciagĩte gũtũmwo rĩ iria agĩte so far ciagĩte gũtũmwo nĩkĩ na nĩma nĩtũrathiĩ hathara ya birioni 3 mũthenya na SHA nĩma SHA ĩkirie kũgwa angĩkorwo ndĩgĩkirie kũgwa rĩ nĩkĩ thibitarĩ nyingĩ ũguo iraikarĩrio marĩhi gĩthemba kĩu na nĩkĩ Mũkenya ũrĩa wa gĩkĩro gĩa thĩ o ũrĩa atuĩkĩte atĩ nĩakambia kũrĩhagio ciringi 300 rĩ ũhoro wa SHA nĩkĩ thaa ici ona handũ ha kũrĩhio 300 rĩ iria ararĩhio kuma 5 kwambata makĩria rĩ arerwo ambe arĩhe mwaka mũgima upfront wambe arĩhe mwaka mũgima na nĩ amenyerete hĩndĩ ya NHIF bata nĩ akorwo arĩ consistent harĩ kũrĩha no tio kĩambe arĩhe mwaka mũgima nĩgetha atungatĩrwo na tondũ ũyũ nĩ mũbango nĩ inyuĩ mwarehe mwerũ rĩ tũrarĩ na ũrĩa rĩ yani nĩ ta tũrarĩ na mũbango ũrarutaga wĩra na hau mbere mwarehe ũyũ rĩ tondũ niĩ ndĩrarĩhaga rĩ ndeno nyambe ndĩhe mwaka mũgima ningĩ nĩkĩ na ndĩragĩthiĩte wega ũndũ ũngĩ ingĩraciria na niĩ rĩ nĩ angĩkorwo ng'ania nĩoka arũgama mũnyo nĩ arũgama auga ũndũ ũyũ ndũrathiĩ na mbere wega na to nĩ inyuĩ mũnĩte nĩ inyuĩ mwĩnaguo rĩ mũtige twĩre harĩa ũrathiĩ wega ici angĩkorwo ũrĩa ararota kũrĩa gũtarathiĩ wega orotai harĩa harathiĩ wega thĩinĩ okorwo nĩ ta SHA nĩ harathiĩ wega ogũtwĩra unfortunately rĩrĩa megũtarĩria harĩa harathiĩ wega ha SHA rĩ handũ ha kuga ũrĩa egũtarĩria ikinya gwa ikinya andũ arĩa magunĩkĩte na maũndũ ta macio
maokaga kuga gukinyeria riu andu milioni 31 ni meyandikithia tiare magunekete asif ne census asif sha agitwikire census riu warora maundu macio kona kwina maundu maingi muno matanathie kana matarathie uria kwagireire na bado turi hau hesha we mwenyewe ri we murihi ukiriha urariha kugerera kurengwo guku wira-ini koguo gitungatwo korwo ni ugutungatwo nayo ri ungiko haria wagithie ni ugikora motungata megutwika ni megweteka kurihwo nayo we ni wetikirika niki kiratuma Mukenya uria wa gwitungumania jua kari-ini erwo no nginya rehe mwaka riri arabatara utungata mwega na andu aria salaried matirero marehe mwaka mugima kwaje uria weragwo ati niwe withi kana uragie kare ne wari agucio no wari ateithio makiria no niwe rurero ai abore mwaka mugima nigetha ni undu hana mugaru makiria and very irritating na ni umwe wa maundu maingi ta riu gikundi kiu kironganite hau kia bunge kwi 60 ri macio nimo maundu maria makoretwo mabati gukorwo makiaririria kuga ni tutige mutugo uyu wa kwira andu no nginya marehe mwaka nigetha matungatirwo no ni marokire kuga haria ona aranenereria president tondu aramurora na mithingi ya gikabira hakimurora mithingi ya gikabira akimunyita mbaru ndoe no akabira in short the issues are raised wa Munyoro aya na ri kire mara raised maundu tukimeta personal on his character on attack to the character exactly the attempted character assassination exactly I get expected kana igira tanyire makoro magicokia o maundu maria marakorirwo makiurio ri macio marakorirwo makimurikwo maundu macio ri makono mo maramurika ene ndiramenya maingĩ nĩ mukoro mugitutariria thĩinĩ wa mohoro na kaundu kangi karaugirwo na no wega bado ona aria marauga ati ni marenda kwambia kuma mwena ucio bagikirania matwire niki mataragio uhoro ucio ri Munyoro ni araugire ati ni kugite na ongerereku wa gukorwo president akeigira biacara-ini iria arahuthira hinya wake wa githirikari go compete na biacara cia mwananchi cia contractor na wananchi wa kawaida ugakora riu maita maingi kundu kumwe kwina onjoria aki guku bururi-ini maratwika disadvantaged tondu ringi biacara iretanio na munene kuringana na uria wa Munyoro arataririe biacara iretanio na munene niyo yaheo mweke ucio mundu wa kawaida Mukenya uria yethera uria tungumania ri agatigwo nja yes na niho hau harahana ta niho hagutwika ni by Kenya build one person yes all right kitore kina ndeto igiriri kiama kia ODM kirarutire ndwara tio ndete na gitumire andu makianjie gukorwo jump ship maruga ni magutiganĩria kiama kĩrĩa kia Hurumbarũ ni merenda kiti kia Kindiki yes etagwo irreducible minimums kone to konyitana na inyue yeke ne gitu na Kindiki ario wĩra-inĩ ario gwiturwo-inĩ ario hau aikarĩte o hau wicirio na maramũra ũtogu mauga nawe ni ũgũkĩrĩria hau ne turahenda yes ni gũkorwo very interesting times ahead no guo mareka ri no guo mabatie gwika nege uguo mareka niguo mabatie gwika hingo ciothe ugethi guikara thi gwika bargain na mundu ri witagia urutagia iguru urutagia haria iguru nigetha ona utigie room for bargain ati ona ungituika ni ugucoka thi hanini nduguthie kuraihu ndukorera muno wina kindu gia kuruta na ningi thutha wa Olokalao ri andu aria maiguire uru after Olokalao ri no anga a UDA amwe na Mount Kenya no a broad based makiria aria maumite ODM ni ngwiciria makenete magathira to ni maronire inyue turoka kuri inyue ri ni muratubatara exactly tondu kuria kwanyu ri mutiigwetwo kuria mureciragia mwina kuo ri ti kwega yes koguo tugiuka tuga kumuteithia to riu marathi kuonithia president tuoka gukuhonokia ni uroniria andu aria makuingiriria aria makuheire nuthu ya kura iria cia kuingiririe ni makwamukite na ni wonio dalili ni Olokalao koguo ithuiri ni uratubatara than ever before no gitubatara tugukana na maundu maitu tugukana demands exactly na nikio riu ndauga uguo mareka niguo mabati gwika madimandi giothe kiria marenda makioneka nake ni megukiguana na waya marona ni marambia gutiganirio ri mamenye ni ihinda ria kuoha bigiga ni ihinda ria gukunja mburi na ruwa mamenye kuria megwikuruha uria megwika mekuru
kuruhania na andũ ao tondũ nĩ megũtukĩrĩrwo kĩareki-inĩ ta andũ tura Karimũ na maranjiria ira no marĩ ũgwati-inĩ wa gũtukĩrĩrwo kĩareki-inĩ ta andũ tura Karimũ tondũ rĩu eventually kũngĩtuĩka nĩ gwathondekwo coalition ĩrĩa ĩraiguithania 50-50 na gũtuĩke ona nĩ kwaheanwo 50 kũrĩ ODM ũguo nĩ kuga in the event President Ruto angĩgatuĩka atĩ we nĩona mweka wa gũcoka anengera acio 50 nĩa ona icigo ciao iria ingĩkorwo imũikĩirie that is ingĩkorwo imũikĩirie mwena ũyũ ũngĩ rĩ 50 ĩno ĩngĩ ĩngĩtigara ya president na gĩcigo kĩrĩa umĩte na to pockets kana tũcigo tũrĩa tũngĩkorwo tũramũikĩirie na angĩkorwo kĩrĩma kĩngĩkorwo ti kĩmwe kĩa iria iramũikĩirie rĩ kĩo kĩngĩtanya kĩoneki angĩkorwo increasingly nĩ ĩratuĩka clear gũtirĩ kĩndũ kĩngĩona ona gĩa mweka wa gũcoka rĩ ona angĩona mweka wa gũcoka rĩ tondũ ti kĩndũ gĩkorwo kĩmũhete rĩ hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa gũikara nake nĩguo mabatiĩ kwĩyũria right mitaboni ya Kameme kayo kamigitha idano rada kamirogo rena nye getwan ko John wa hienyo nyela ni geto chef gadem the team master kanya hanyi kidogo yes mahanja miko huko 105.6 Bwana umekunywa nini iko 101.1 umekunywa how man ke wanywa ma joki ya kuli fresh hali ha joki she has a very nice tea ni alishuru mwega muno by the way ukienda kuria umena cia kiro kia iguru ukienda kuria mix mix ije ga gikiro kia iguru na utheru wothe kwa joki kindu kirangenirie muno ri hari hasarome ri ni kaguku na ngima kauti gake Brenda joke donda hiroke imo ri no nginya ni mundu agereta gwa kimuhe hapana ndage zogira the following dina ngikora joki nake ri ni mwenda njeru akauka ni kangenirie muno kangenirie muno nduraga ndari ahengu nginya ukihana iria wari nacio ngari-ini bae ndete je irio ciare ngari-ini ngere ko yanda heanire yoko kangenirie muno ngire mwenda njeru fresh sana yes na bende ndina ngithi ndatumirwo riri twatigana nawe Friday kule na Ikuru ri ndautigire na Ikuru we ndĩrĩ kũgeithia mũno nĩ njamba itagwo Michael koroko mukawa itagwo Top Cliff Hotel kule mwana na Ikuru Top Cliff Hotel na Ikuru yes hado kalima igoro hado thaka muno ageithike muno Top Cliff ndakinyire ukinywa ugo semania maitho Baby Genius mambo agene thage anjorie chef amutiga konera muigwa ndagika cigano na muma nake na nie ndie kureorera nie kana itawanu gacamukire kigatiga kwa mundu mucie ndaka ndathinĩkire ate Friday ndagetigire kana itawanu kwa mundu mucie ha Kimende ukiambata kana ugiocoka na guku ngioka na Ikuru ni nikio ngire homete ugu kana itawanu ndagerire make gacanja mukema niki gacanja muke ndakaigirire kwa mundu mucie na akinjira 6 ni marathi kesha na kuku yukora Mara gwajeria ajeria muciri handu wiikaritie we wika akijira athiri we bara-ini akijira mwanake athiri thina no menya guku ri ataraumagara guku tiko gwikwega na ithuĩ nĩ tuthiaga kesho muthi kuo 6 ri ngari nĩ ũkona mũndũ wa kũrora well make sure we have before 6 twari kiadia kuonire ndio kore wathire ndabatire o bara na ngari ndaheirwo nayo yakinya na Ikuru ĩgĩthũkĩra kau ai kiundu we na kiundu teke gwire ndakinya makoria makiharĩria ndakinyire kĩndũ 5:30 ugetinda ũkĩamba kũruta njangĩti twacemania nao makiuma ona munyaka ũkĩahingĩrĩirio nginya macoke ingĩakorire nduta ici icio ingĩakorire nduta side mĩno mathiĩ nĩ ũguo nakore ngui ikomete kuo nĩcethaga andũ hena kaũrugarĩ na injini ndakĩhorete mũno karĩ gacamuku mwĩra ndageithĩka kĩu nĩkĩo gĩtũmi ona Jimmy wacho mabaiti ndiamethire ona CJ ndiamethire ngĩhotire gwetha mũndũ ona Wiri Mũgũrũki arĩ hau anjetereire ndamenyana nake ndathire atĩ ũ Wiri Mũgũrũki
Yeah, Mwari nake. Ni okete hau na ikugeithia. Ndatigire uka kugira airtime. Ucio nĩ mũgũrũki? Nĩtagwo Wili Mũgũrũki. Nĩagũkinyĩria kana arĩ mũgũrũki? Nĩwe mũgũrũki? Etagwo ũguo macera na ũrĩa Moro Upendo. Nĩ arata Moro Upendo mũno. Okay. Okay, sawa. Sawa. Alright, sawa. Utawira kwa Jose. Gani ale mane na guo ciandikitwo Jose. Ti acio, ru acio nĩ angĩ. Ucio kwa security maita maingĩ. No ndamwĩrire ati rĩu mũthĩ ũrangitĩra kĩ. Nateke na maũndũ maingĩ. Igera twaina mutiendaga inegene. Hana twaina Friday mutiendaga inegene. Hapana, kahora. Already kana ginya Thursday. Ginya Thursday rĩgĩ twari Naivasha. Yes. Mutiendaga inegene. Atakangi makelele maũndũ mekĩke kahora kahora. Pole pole mutikamateng'erie ũrĩa matumagite maũndũ. Sisi tunataka muongeleshe wale wako kwa radio. Sisi wenyewe wako hapa tutaongelesha sawa. Hawatadiru nao sawa. Matiendaga inegene. Na musishout. Zimeni. Ni wirago ile kuna makelele sana. Punguza kidogo tu. Huyo mtu wako na huyo wahianyo ni nani ambaye anaongea haraka sana. Alafu volume yake iko juu sana. We can hear. Pole pole kijana. Yeah, thank you. Hapo punguza hapo. All right, tutabrenda na mahali mutabaini wa Facebook thutha wa ndagika oro igiri no mbere yo ri aikonera college ya mathomo ma gikiro kia iguru. Yes, college tiegene Jordan College of Technology. Oh yes. Yes, I am marathomithia mathomo ma very marketable. Technical, medical, hospitality, agriculture, business, driving, plant operator na short courses. Hiki huko na uthome journalism. Weke agriculture, weke tourism, weke ICT, weke barista, mixology. Soko uthome German na French, weke mobile phone repair, wadikwa kwa dama. Weke photography, weke graphics. Ici ciothe ni kuria Jordan College of Technology na baadhi munano ya WhatsApp ni 0723111999. Alright. 0723111999. Kama masharere Thika Town, Jordan Towers. We'll be back in just a minute. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Riria ukugura mugunda ni wega ugie na ubaciriri munene muno ukiruta mbeca ciaku amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Ni wega gutigirira mugunda uria uragura ni ukinyaniirie ikiro ciothe iria ibataranagia ukigura mugunda. Woka guku Top Care utanaruta mbeca o ciothe ni tugwitikagiria urie ciuria ciothe na uthuthurie mugunda uria turakwenderia ginya uiganire. Na riu twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na ugi 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road 395,000 na ugi 1.7 million. Tuhurire thimo o riu 0719 111 555 o rigi 0719 111 555 kana utucerere office-ini citu Roiro Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti story cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Aikari a kaunti ya Murang'a ni mehotanĩire harĩ ũruti wa wĩra na nĩkĩo Sunday tarĩki 16 mweri ũyũ mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party Honorable JB Muturi aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩo one term harĩrĩirie igongona rĩa mwanya kaunti-inĩ ya Murang'a harĩa Mukuyu Market kũrĩa kahingũra wabici cia kĩama kĩa DP Murang'a na arugũrie tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ gũcokia riri wa gĩcigo gĩkĩ, tũrĩme, tuonjorithie na tũkũrie mbeũ njĩthĩ, nĩ tũcokie rũĩ mũkaro na kĩama kĩa Democratic Party. Ahũranĩri turwa ngũrani nĩ marorio magekinyia. Oho igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ aini megatũ. Democratic Party, umoja na haki. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya. Matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession,
kumenyerera family legacy, urugamiriri mwega, ukuria na kwandandura biashara, kugia capital, kunyitanira na gutherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerere website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, bitabonia kameme kayo kamwe githa thitega kamirongo na mugwanja turakwirite muthenya wa irate kuria ng'undu itigarĩire kundu kurakura na ihenya muno tikogene kuria mwana wa Juja Farm kundu kwega kwina thoko thibitari mathukuru maundu mothe ma motungata ma muingi mekuo kwina nginya borithi nginya barabara cia micire kou kuria mwana wa Juja Farm nikio Uwezo Land kuria mwana wa Juja marakwirago ko nitugutwara Juja Farm nigetha korwo kigwatira ng'undu ni handu ngikorwo kiruta wira guku Nairobi no gathiaga by the way everyday kauma gwaku mucii okaginya uko Nairobi kuruta wira mena broti cia 50 by 100 ni cia 750,000 750,000 Kenya shillings ugatwarwo free of charge kuona mugunda waku ni etagwo site visit mahorere na beno ya thimu 0792444222 0792444222 nigetha ukorwo kimenya uhoro makiria nigetha ukorwo kigwatira ng'undu kuria mwana wa Juja Farm kundu guthaka muno kuria kwina ng'undu cia 50 by 100 sawa sawa kabisa. Amaritwa njitagwo Anne Wanjiku kuma Nyeri handu hetagwo Gitathini. Ndiragurire smart TV, ndirahuthirire njira ya *292#. Ndirathie option 5 niyo ndiragurire TV nayo. Ndiragurire TV ino na ciringi 20. Bata wayo ni ati ninguhota kwirorera news wega. Nindaigua ndakena muno na ndauga kamemera thimu. Ona weriu no wigurire TV jeru shwa ere weriragirie thini wa soko murwa ni hotho hinya *292# ushagura kirio kwenda thini wa thoko ya soko murwa usoke wikire pini yaku soko murwa kila kitu kwa bei yako kila kitu kwa bei yako. Babe, kabla ulipia hiyo lunch bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Alright, tuke mathafu ma Royco. Nice. Yes, mathafu weno hotanaga namo ma Royco. Ukorega thirikana kwa daboco. Shida ikuhanĩrĩirie tondu cigi no mbembe itari. No nĩ anjia. Eno ĩngĩ no kĩrĩa tarĩ. No boja. No gatoria gatheri. Niguo one acoka. Haya, Baramasaita tafadhali kuja na microphone nyingine. Tafadhali. Yes. Turuge githeri. Yes. Na microphone agaku ni ababa tira makiria. Alright, wina githeri nuthu kilo. Ugobatara ukorwo wina Royco beef cube 2 na chili cube o 1. No lirikane chili cube tukwiraga ina kafirifiri kwa umbali. Wona waruga githeri half a kilogram kana nuthu kilo wina Royco beef cube 2 na chili cube 1 ukorwo haria muthia wina mathafu mega muno ma githeri with flavor max na tukwiraga hinde ciothe kiria constant gitabatie gucenjia hinde ciothe thiini wa urugi waku ni Royco. No huthire Royco beef cube, Royco chicken cube na Royco chili cube. Na omothe meko by the way. Omothe me haria Njiro. Omothe musafara wa Royco we haria Njiro. Uguo muikari wa Njiro na matura maria marigicirie we yumirie ucamania na Royco Flavor Max nigetha makuonie njira njega cia gukorwo haria uguo ukiruga kana recipe ile ungetumagira haria muci. Na we inukira na iheo mama kuma kwa Royco Flavor Max. Na we haria ukiririkane cube ici cia Royco no ciringi 5 peke yake haria duka-ini. Yothe hakuhi nawe. Exactly. Na tukurite muthikiriria na muikari wa kore mwana wa Murang'a muthenya wa tariki 16 ni Sunday no eroka kiama kia DP gitogoretio wega ni Honorable JB Muturi makorwo mena mucemanio kure mwana wa Murang'a haria Mukuyu market thiini wa itanya gutigirira ati gicigo giki ni akorwo gicokereria wega na igongona yakorwo haria ndakwira Mukuyu market kure mwana wa Murang'a tukorwo tukirima tuonjorithie na tukurie mbeu njithi na ohotokorwo tugicokia roi mukaro na kiama kia DP Democratic Party na horaneri iturwa matiganite makaorio magekinya muthenya ucio tunegerio Reboneva Maina Sami K Tony Young kamanda wake Idomo na Sek Junior ni kiama kia DP Democratic Party umoja na haki. Tunacoka na ndagitari thua ndagika temwe tu ugui. Moja. Kameme kayo ka muigi. Ceceni ya Kimerera. Ugitwamukira o hari ori. Naroko 101.3 FM.
Mutambo ukimenyithio ni Stanbic Banks Keep Growing Movement. Tukiaria cigie gukura na gutherema, andu aingi meciragia ohoro wa maundu manene ta kuhingura biacara, kugura mugunda, gwaka mucie ona kana kuheo promotion. No mane ati gukura undu-ini o wothe kwambagiriria na makinya o manini, gukira na gwikira kio wira-ini waku wa o muthenya, ukiarutaniria kuhonokia mbeca nyingaingi makiria ma uria uhonokagia o mweri. Na nikio Stanbic Banks Keep Growing Movement yokite. Reke tukungwire makinya manini maria tukinyukagia o muthenya kuma mawira-ini na mithera-ini itu. Maundu maya mothe ni macangagira hari gukinyukia makinya o muthenya rugendo-ini rwa gukura. Na haria hothe uri rugendo-ini rwa gukura, Stanbic Bank marakwira keep moving. Kameme kayo kamo ingi tutiragete magikombe kia ndubia guko Matara nitsoigere maria-ini Muriko Kariri eithua cio gituamba. Kameme kayo kamo ingi niturakungwira kio kianyu. Mundu wakura njiga iguru ati nduri onaki ndirigu na thia gwithambira na macumbi ainga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngiigwatire kahorinde muthuri yani umenyaga tu maundu twega na ndungunyagira ni njuga murithi ni akwirithiriria ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster. Onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone, TV, solar, ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biacara, school fees na indo ingĩ nyingĩ. Na uĩ atia thogora no ũrĩa ũngienda we ũkũhinya *420#. O rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ũngienda kũgũra naguo. Na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake. Ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Hihi nĩ no ihotanire ciringi 2000 kuma kwa Rubis ohote gwikira maguta na ohote kuongerera rugendo rwaku. Na to uguo tu, uri kinyuĩro-inĩ kia maguta kia Rubis na ukenere gwika shopping nduka-inĩ ya Enjoy. Ona nginyagia gwikirwo ngari yaku service thĩinĩ wa station o yothe ya Rubis. Kumenya maingĩ megie Rubis, nĩ tukiarĩhoka na gatonyo wa Mbũgua na Coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. When your family's name is on the door, business is personal. You need to govern wisely to protect what you've built, fund seamlessly to keep your daily momentum going, expand fearlessly into new markets and offshore opportunities. Plan ahead so the next generation can succeed proudly, and partner deeply with experts who understand the weight of your legacy. Stanbic Family-Owned Business Banking, where family means business. Let's write the next chapter of your family-owned business together. Visit www.stanbicbank.co.ke today. Stanbic Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ana mundu wagura Samsung TV akinya mucirandika Samsung. Ande turagia muthenya wa ira. Kane gocokia kana niki. Ukaigwa ene ukoherwo mawathi mucie. Turugire wona thutha thikũ igĩrĩ. No na muthenya watarukira ukirora uguo muhiuko ri. Wana Samsung. Uguo muhiuko. Wakinya muciru wa miaki relaxite. Ate Samsung. All right, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ, thank you so much. Kadolinga shikajira kugeithia muno. Itheka muno Kadolinga. Athekaronia nĩ mũtũgeithiri na nyuma kũgĩra makorobia. Kadolinga tumagwo tumugeithirie. Kuma kũgĩra makorobia karoria nĩ tũgeithirio. Haya. Paula Edias nĩ ngatho cia Monyaga Sherry Alicia K Sweet. Asante sana Ibrahim Dongo. Nĩ ngatho cia Munyodo muna Dona Gogi. Arĩ kũrĩ mwena wa Timao Meru County. Aratintira kwetukira 99.4. Thank you. Asante sana. Dona no Gari TV ona kĩarĩ gũkũ. Agaithĩkia mũno no Gari TV. Jathi wa irio nake gũkũ. Stanley Wanjiko. Yes, Gateyo Rugondi. Oyo geno athi nako. Boni wa Boni no cio. Boni wa Kafaru. Na Sam Kush wa Naikuru. Na Njema San. Odomo na gura wa Thika ndamuona gacaũ gathoni nĩ ngatho cia mwanya Mustafa Garariga, thank you so much. DJ Hernandez odomo na Mustafa wa Garariga, thank you. Mama Shavel, thank you so much. Na mũndũ kũnjĩra tũmũgeithie mũno. Etagwo Eva Luitz. Thoma rĩtwa rĩrĩ. Eva Luitz.
etagwo Mama Shavel wadirikania he mundu he murata kwetagwo Muriuki koragwo haria Charina hau opposite endagia special njirama geithia cucu wa Muriuki kuma Karatina Kirimara no coke ugire nduma aratumanire ngotware cucu wa Muriuki wi kuria Karatina Kirimara nda kugeithia muno no nduma ndiraneo ni Muriuki no tuthie no tukinye ho twarikia fika hapo si mingi atiza kubebwa na magari ole ihana nego kuira asa ko chao ya moto ni tiate gateri modo are nekio rake hodia asa ndio twara twina Stacy twara tingi uguo asa siria no sia breakfast sawa all right wana woya okay twakuera ri turuge ndoma ciaku na twikire Royco by the way you are coming up very well tufanye hivyo amatoke na ndoma sio wow, you are coming up very well. Yes. Tuhudire riri Royco chicken cube. Ngetha icame kaguku. Cinago kwa umbali. Yes, na kaga chili cube re. Kidogo tu. Kanini tu. Ino ndwaga firifiri kwa umbali. No milika ntoko sigura ciringi 5 cube. Cube. Ona muthiketo giki ogwo by the hari. Ona ndoma ne cia kuheo. Ndoma ne cia kuheo. Kitu tukugura no matoke. Tukura matoka ne jo handu tungithie tutigutira tukigura twathi ko tuguthi hau tumugeithie uguo wone akena tuhe nice joke na ninyigira haria nduka-ini joke na Royco ona ndena cio twaheirwo haha ampati thiru sirio ndege nduragura ni no kuria nguria i maguta turagera haria disease twikirwo tunini twatawa ndege ndo turagura sa muthikirio na tengera haria nduka-ini okoroke gura cube ici cia kuma kwa Royco beef cube kana Royco chicken cube kana Royco chili cubes okoro kirugira kiria wewe ndaga no twere kwetukana baitu ya WhatsApp kiria uraruga muthenya wa umuthi tukunegereria mukahoro kuma kuria kwa Royco mitambo-ini ya kameme kayo kamege twena ndagitari na negurete ciuria cigukora tukiingira mitambo-ini ya kameme kwetukana mutambo-ini wa WhatsApp gure tuko tukimurika ciuria cigana na ndagitari ndagitari atoberirie na ngeithi twambe twire ohana atia kumaririgana maundu maikaire atia thank you muno wahianyu thank you muno mundu gwitwa Gathemba Stacy daktari yes todo wa invitation I doesn't take it for granted ko de hamdenya wo muthi nyogecokeria mwene nyaga ngatho ugocoka tuhe ugima mwega wa mwiri na utukinyaria muthenya wo muthi tuke tunorane haha uguo tutarane na iguru wa muthi tugicoke tuthathonirie maundu maria makirite mutu ena maundu maingi muno no mateithanirio nigetha mahuthe makiria etagwo ndagitari Ngeshwa wa Mbui aingi makimwira ndagitari wa aria ndasho ureta kiwira ndasho ni kuga atia ni kuga mwathani aturiago cia tuhingo ciothe na au hangi turi kuria Ruiru na ndakwire Ruiru ni ku headquarters cia Kameme tondu andu othe ndakurie mekira Kameme ona building itago Moravian Mall ni koragwo na music background tuiguaga ku na makoragwo mekirite Kameme uguo twara Moravian Mall ni garantia na Zitech University haria Ruiru koragwo ngorofa ya mbere na yo clinic ndigitagwo Dr. Ngechu Gas X Clinic na atulire ku ne kuga atia Gas X ni kuga atia ni ta kuga atia wahianyu ni X gato thira nani Stacy tiganake thira Gathemba he mundu mari ndogo hindio miaka ya tene matigana ri ucio mundu etagwo X eguo ni X wa Gathemba na ukuri andu ngima ko mathina mada mabatu metaga mathina ma gastritis na ngima gwa ni gas gas wikana no miaka mingi huna tari party ya kuna ona gas yakwa ne kugia muno gas yakwa da igiria kina gas yakwa kaundu karega kwa ne kaumira ringi ruoka kwa Dr. Ngeshwa ari gas igatwika X mugatigana biyo mukarigana ni rofio rwetagwo Dr. Ngeshwa Gas X au no muga gutiganira no andu meka ukagutigana na gas mathina mada na no turakirangira bururi ucio nga tutigene maundu mothe ni mega kiringirishi tutwekaga kindu etagwo endoscopy colonoscopy consultation na nutritional counseling all right niko ligana ndo ngento kwa tukimurika maundu o maya megie gut health na ciuria cio kirigio ka nyingi muno na nginya ndakena no ciroka dina ciuria 100 ona muthirika ntukulikia tukiaria ukorwo tukicirora uria tukuhota no nyire tucibange kuringana uri hanaine tuhote
togoro tugicokia nyingi as many as possible. It's okay. Kembere tukwambia na kia riri munduroria ohoro igi H pylori tondu akoretwo agithii thibitari akero ohoro igi H pylori every time kuri ndagitari akero ohoro igi H pylori ararigwo atiriri H pylori korwo ciendo by the way. Okay, kiuria kiega muno. Ambia nyite muno tondu athie gutire hinde tari ero enacio. H pylori ni muthemba wa bacteria etagwo Helicobacter pylori. Na muthemba ucio wa bacteria kaingi ikaraga thiini wa nda na ndia turauga nda tugaga haria irio cithiaga stomach na ne affect nginya duodenum kana the upper part of the small intestine etagwo duodenum. Uguo hindi ya mundu athimirwo kioro na ti ndungithukirwo ni mundu wakurora maitho akurora na H pylori kana uthia uguo akurotere ndungiroterwo na H pylori no nginya uthie kwi ndagitari uweke kitao consultation kana ndagitari akuone aguthime kindu gitwo kioro kana no athiginya makiria ekigitagwo OGD kana endoscopy thutha hau no eke kindu gitagwo biopsy then athi arore kana wina thina ucio wa H pylori na H pylori kaingi nyitaga andu kuma mundu mwana munini ukora ciana ntondu wa contamination kana uria tukuhoro wa sanitation ungirora mikaria itu na ratuka maundu no theru ni ukoraga andu ingi ni maria irio contaminated na bacteria ne gutwa H pylori so from there mundu ucio akajiriria kugieka ne tumathira twada otene na ndika ni uru wano kuma tene ni ukoraga mundu ko ndagitari kuma de high school kana primary school diaria gathukuma diaria bosho yani ukoraga andu maje iria tu kumenya tene ni ndiri yake na na no ikaenda H pylori miaka mingi nginya miaka 30 itari yarehe thina o thiini wa nda yaku ituraga ku thiini no ndiri yakinya handu igukurehera thina kana cause inflammation thiini wa lining yaku na andu aingi ona tumenyaga mena H pylori aingi tumenyaga thutha wa guthima ona mata tuwe mundu umana wa mwemba kana umana gathina okangi twathima kioro ni ho mundu he woneka wina mwemba no wina eteremeragwo mena infection cia nda tene ni hinya mundu gathia kwira mundu na H pylori wathia kirwe ari wina infection ida thutha histori kwina thutha mwega weketwo na information ya kamemehete muingi andu ni mohigite muno na njira njaga so H pylori yoneka guthimwo kioro kana ringi guthimwo kindu gitwo ikwo biopsy no riu henenge bado test ringi ungikimenya nayo ya kindu gitwo thakame tumitaga antibody antibody ni kurora kana thigari ciaku cia mwiri kana ni ciraumira ta for instance ugiuka guku rucini ukore kwina tear gas ri kana ukore ukinunga tear gas ri no waji gwiciria ni kuma na ngui no tire ndunakora ngui ndunakora muthigari no ntondu wa by virtue ukoro kwina ndogo yo ya kuita maithori ri we ni wihuragiria ukauga he wikuona wikitio tear gas rege kuma na kida ema ukita kana mauta macio uguo thigari nacio thigari cia mwiri no ciumire ni tondu wa ukorwo kwina H pylori kana wanakorwo nayo uguo no thime thakame ne kuhenie na ndingi mana thimaga thimo thakame kwa ndagitari athimiro thakame ndero ri na H pylori kana ndero ri na ulcers kiu tio githimi kiria kiaga muno gya guthimwo H pylori tondu no nginya wethe evidence hindi weka test na hindi weka kwa patient dawa no nginya wethe evidence ugi atiriri ni mani tuthire thiini wa githimi kiu tweka na tuona H pylori yenyewe ti antibodies ti thigari cia kuhurana na H pylori tuonire H pylori yo yenyewe nikio twendaga patient eke kirwitagwo antigen iyo ya kioro kana athire eke biopsy ya endoscopy nigetha ahote gutwika identify H pylori H pylori tugaga niyo kiambiriria kinene more than 70% ya mathina mada maria ndu tumakoragwo namo maingi mumanaga na H pylori ni ukorwo ni tumaga mundu akorwo na inflammation kana kuhata tugeta ni hataga lining ya nda iria kona kimira tumitaga mucosa membrane iria iteithagiriria kugitira ndukahene acid iria irutaga ega pump out hydrogen ions iria tuga na HCl kana enzymes cia guteithĩrĩria guthia irio na bado ni iteithagiriria ta irutaga ta protective tissue kana gukugitira ndukagĩa na infection cia igo ciothe na horo igi food poisoning no tondu okorwo wĩ nayo no igie lining iyo ihate kimira kiu na wanjirie kuigua ndariri iria tuiguaga uguo niyo H pylori. Okay giki ni hinde ya karukia ingira weroria atiriri aigo tukeri horogi H pylori ati wene thiete thibitari na kero ena H pylori no ethuthuria we mwene ri ndaraigwa ena gathina uga aroria kana mundu no korwo ena H pylori no ndarameigwa sure otoguo ndagweta ni kuga atiriri H pylori tikaingi ikosaga ndariri kana tikaingi ikosaga inflammation kana guconora nda no ni kinyaga handu o matuko ore mathiete yakinya handu ya cause inflammation iyo uguo ni horo wa mane ati no uthie na igwa tu advise gandu tugaga atiriri tugeta gukorwo na kindago routine check up kana andu bikarage magicekagwo ona matari arwaru ri nitukuhota ku detect H pylori na irigito itari ra cause inflammation na hau ni kuhota ku long term solution unlike mundu cio ubere kuriti atiriri ati daktari gikara gicokagera H pylori o hingo cio ndathima igacokera tondu riri
wamemenyire thutha wa cause inflammation nyita haha ati ng'ombe cia thimugunda citaramba guthi mugunda wacihura citinamba guthukia mbembe citinamba guthukia mugunda waku wacihura na wirigara cikugerete no kwino wetagira ng'ombe cirie mugunda cithukie mbembe ciothe uguo ungiaga ungithio hure ng'ombe peke yake kana nini H pylori peke yake wae gucokereria kuria cithukitie na wae kuhinga haria cikugerete cirikara cigicokaga ndikano inta okay example ndira kuhe ati nwakora ng'ombe ciaku cimori guthi mugunda kuria mbembe no itanamba gwika undu ri wamenya itanathukangi wamenya na wacihura na wacieheria na wahinga haria cikugerete we wina advantage ukira mundu uria wikarire ng'ombe akora cirite ciathukangia mugunda ciaria mbembe ciake acieheria ri ndanairiga aria cikugerete kwa rucio no icoke no cigacoka acoka mugunda ningĩ kwa arĩma rĩngĩ na mugunda acoke arĩme rĩngĩ gwĩka ũguo mũndũ nĩ kũũrĩrwo na tũkĩheana rĩu ĩyo ĩndarĩ ũngĩaga gwĩka ũguo ũgĩaga gastritis nĩyo tũguo nĩ inflammation kuroruha kuu rĩu wanjagĩrĩria gũthiĩ na ndariri ndagĩtarĩ niĩ ndĩraigua ndariri fulani thikũ ici nĩ njiguaga ngĩrĩa kĩndũ kĩnini njiguaga hũhitĩte ingĩrĩa kĩndũ nĩ nũgũragĩrwo niĩ ndagĩtarĩ nĩ kũira ngoro rĩ na kũigua ngererũka hingo ciothe rĩ na kũgĩa intolerance kũharagwo ndarĩa kĩndũ kĩnini kũmagĩrwo nĩ kĩoro ũkaigua ndekĩnege na kũigua mũndũ ndagĩtarĩ ndakona nĩ rurumaga mũno ndarĩa kana hitarĩte you see akanji kuga hena maũndũ aiguaga kana akaigua nda yake ĩna ruo kana nĩ aigua tarĩ na mwaki kũu nĩ kuga rĩu nĩ ambire kweheria protective tissues iria tũciĩtire mucosa membrane ya gĩtathira ũguo mũndũ ũcio nĩ akwanjĩrĩria gũkorwo na ndariri so the best thing ni ati gicokeria mundu ucio ekonwo ni rwena H pylori na ndwe na ndariri ni kuga hau hari hega muno to ndiakoretwo yathukia kindu uguo hindi yo gicoka urigite H pylori ni guthira ndigacokera no uri onge wa to na H pylori na nigua ndariri ucio agirwo ni athoreko H pylori acoke afuatirire arigitwo inflammation iyo na acoke atigire kimira kiu ni giacokererio nigetha egitagire infection cia kahinda gwa kahinda haya ici ndaigua ta wahutia hanini ciuria kende cithome cirĩ igĩrĩ gwĩciria kũnyitania ũyũ ndeciria no akorwo acokera kende gĩthome arauga ndagĩtarĩ geithĩkai ingĩkorwo ndĩ na H pylori ingĩrwo ndĩ na H pylori no nginya ngorwo ngĩrigitwo ona korwo ndĩraigua wega ndona ta ũkĩhutia hanini reke tunyitanie na gĩkĩ kĩngĩ kauria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩcoke ĩyo mũrari ũhoro wa H pylori ĩcoke ona thutha wa gũkorwo hetwo kiti na ngarĩkia good question haya kiuria kiu oria no taguo ndatari atiriri H pylori onokorwo ndũrĩ na ndariri na nĩwathimwo kĩoro woneka wĩna yo rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrigitwo nĩgetha ndũgeterere hĩndĩ kuga nĩwetĩkĩra ĩrehe ndariri kana nĩwaigua ndariri rĩ nĩ kuga hena ũndũ ũngĩ ĩkĩte wĩna infection cia H pylori no nĩ cikausete inflammation so kwĩna ũtiganu wa infection na inflammation inflammation ta gũconoka infection gũtuĩka infected na bacteria ĩyo haya rĩu mũndũ ũcio ũtarĩ na ndariri rĩ nĩagwo nĩ kũrigitwo na atigĩrĩre nĩ athimwo rĩngĩ na ndagathime immediately ũngĩrigitwo H pylori wagĩrĩirwo gweterera mweri mũgima ndũgacoke ũthime rĩngĩ tondũ o hĩndĩ ĩyo ndũkuona result iria ciagĩrĩire ũguo nĩ gũkũhenia ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ucio ũngĩ nake ũrauga atĩ H pylori yakwa tondũ nĩ ĩcokagira kaingĩ nĩkĩ gĩgĩtũma ikare gĩcokagĩra nĩ njugire hingo ciothe wathondekwo H pylori na ĩkorwo nĩ ũnyuĩte kit na ti awanda nĩ ngoraga harĩa clinic itũ makanja ndagĩtarĩ nĩthondeketwo H pylori maita mana niĩ nyuĩte kit kwĩna mũndũ ona maciũĩ macigweta na marĩ ndagĩtarĩ nyuĩte no akwĩra kit agacigweta cio agacigweta ciothe so ũndũ ũrĩa mwega ti gucokera kunywa ya kana ya gatano wagwo wambe warikia kunywa dawa cia H pylori then from there unywe dawa cia inflammation ila twitaga gastritis arigime kwa gastritis ni gas not horo wama gastritis ni inflammation kana guconoka kana kwehera kwa kimira kiria gikoragwo kigitirite mundu thiini wa gitathira yes okay gwiciria giki kingĩ nakio no wacokia kiagithite kuhana kiu roria igi confirm ate kana igimenya ate na H pylori igimenya ate H pylori ni atuika completely eradicated sure ndaigua ari horogie mweri ũmwe gucoka guthimwo mweri ũmwe na nĩ hingo ciothe ona antibiotics ici ciothe watumira hingo ciothe wanyua dawa cia antibiotics nĩ wagwo nĩ kũnina mweri ũmwe thutha wa hĩndĩ ya wacirĩkia nĩgetha ũgĩe na results njega otherwise ũngĩthiĩ ũrĩkie dawa mũthĩ na ũthime rũciũ ĩgũkwĩra ndũrĩ na rĩngĩ thĩna ũcio ũrĩ onaguo ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ ũrĩa ũnyua antacids ici tũciĩtaga PPIs that is proton pump inhibitors ici nĩ dawa ta antacids icio ta omeprazole gaciriciri icio esomeprazole icio ciothe ũngĩnyua dawa icio nacio wagwo kũnina ciumia ingĩ igĩrĩ tuga nĩ warĩkio mũthĩ nĩ kũnyuĩte antacids ũgĩthiĩ ũthime rũciũ ndĩgĩkũhe results iria ciagĩrĩire ũguo riuga niĩ ndagĩtarĩ ndĩrathire ndĩranyua dawa no rĩu ona ndiramĩona H pylori ndĩroneka no ndĩraigua thĩna ti kuga nĩ thiru nĩ kuga tondũ okorwo by virtue of nĩ ũkorwo tũgĩtũmĩra dawa result iyo ti njega ũguo tizo tũgĩtuga reliable gwĩka diagnosis kana gwĩka treatment so the best thing wanyua kit eterera
etera mweri umwe no ngikono anywa antacids etera ciumia 2 ucoke wike githimi na ithimi twakiuga no thime kioro na no thiweke UGD ni getha turore tuke histology no ya thakame no twegutwika tutingiuga ati twathima thakame twamenya na H pylori wanjeria kunywa kit asa nto no guthi na mbere twike githimi giki ni twote ku identify ni uhoro wa ma H pylori a present. All right, kithame kigi kimwe tsoke thutha mohoro ma thaa thita werauga wahienyo ndagitari geithikai ne tutumire ona hindi wengi na tutumira ringi arauga atiriri nie ingiria shafashi dini na ndagika 20 itanjitie kuharu. Okay, tugucoka na kiwi. Yeah, all right, yeah. Oh, Eka bito mohoro. Okay. Tucoke na kiwi. All right, tubete kuria kwa Royco. Tuke mathafu yes, tukire mathafu na muthenya wa muthi mathafu matiragikirwo kuria Njiru. Oh yes. Kuria niguo meroko me yumiriti muthenya wa muthi nigetha macemania na aikari a Njiru mamonie njira kana njira njega muno cia gukorwo kirugo gitumira Royco Flavor Max kuma Royco Beef Cube, Chili Cube na Royco Chicken Cube. Muthi we muikari wa Njiru na matora maria marigiceirie we yumerie. Alright, no kiririkane Royco Cubes haria dukaini no shiringi 5 peke yake ukiririkane kire koro kire constant thini orgi wa kutuganike ni Royco. Oh yes, tugucoka thutha mohoro ma thaa thita Oreu turarikirie KCSE mwaka muhituku career changer ona kana ni urenda kuongera mathomo kothi ya hospitality and tourism Sherera Cascade Institute of Hospitality cukuru wina ngumo na uikaine na uthomithania wa motungata ma mikawa na ugendi kumenya maingi megie Cascade Institute of Hospitality ni mwambiririo nginya wa gatano tukera hukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. When your family's name is on the door, business is personal. You need to govern wisely to protect what you've built, fund seamlessly to keep your daily momentum going, expand fearlessly into new markets and offshore opportunities. Plan ahead so the next generation can succeed proudly and partner deeply with experts who understand the weight of your legacy. Stanbic Family-Owned Business Banking, where family means business. Let's write the next chapter of your family-owned business together. Visit www.stanbicbank.co.ke today. Stanbic Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Pata more popote ulipo na Safaricom. Up to double data for the same price. Sai, for 20 bob daily, unapata 250 MB up from 150 MB. For 99 bob daily, unapata 1.5 GB up from 1 GB. For 1000 bob monthly, unapata 21 GB up from 10 GB. That's up to double data daily, weekly and monthly ya kujinice, kujituma na kufanya kazi popote ulipo. Buy your bundle kupitia My One app *544# or *555# upate more. Safaricom, popote ulipo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Tunataka turudishe Kenya hii katika reli ya demokrasia, si ati ukiandika kitu kwa Facebook unatumiwa kwa Subaru hapa unabeba unaenda. Na maundu maria tuonire 07 tutingienda mecokere. Ndiraruta akoni githomo nikio kiu nikina goro maguta magire goro muturire mwenyewe kinya mutue na goro kungioka gwati matha motuku mundu arekora hairu muno tondu arageri kugurira andu othe angeri chauti ndamanyita ona borithi ndamanyita uma weigiririku no shaba Mwehoge ikundi iria irakunganiria wara cirĩ na itanya ria kuhitithia muingi hari gutetera mau na macungiririo ma kuhingwo kwa kambuni ya Tata Chemicals Magadi. Mohoro maya ni mathaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩkundi kĩa Mau Pioneer Association rĩu nĩkĩũrĩtie muingi kwĩhoga ikundi ngũrani iria iretia mbeca ikiandĩkithia arũĩrĩri a wĩyathi. Ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ urauga atĩ nĩguo ũrarũmanĩrĩra na ihoto cia arĩa marũire mbara ya kũmatha wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno yumĩte kũrĩa mwena wa Thika na nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro
Rose Mwangi. Kuringana na muikariri giti wa Mau Mau Pioneers Association wa Hiu wa King'ori ni arutite mahitia ikundi ngurani iria ikoretwo ciumbite icigo-ini cia bururi na gwitagia mbeca makiuga makinyirite mbeca cia arwiriria wiyathi. Wahiu akiuga kiria marwiriire marita Mau Mau ni wiyathi, ithaka na unduire. Njitagwo Paul Wahiu wa King'ori na nyumite Gatanga. Ni nie chairman wa Mau Mau Pioneer Cultural Organization Mount Kenya Region. Uhoro wa mbia ndia wonete handu wa gwetetwo tukirwirira Mau Mau. Barwagirira maundu maigana, barwagirira wiyathi na ithaka na unduire witu. Ngakiuria atiriri, kai kwi mundu uthia gwitia ngarama na ndambite cira ti mutue akaneo kiria gwitagia. Twambe tuneo wiyathi witu tondu tutie twaneo. Bata wakwa njugaga tunyitane ithuothe, o mundu arehe woni wake. Ucio wina mbia twire ni mbia iriku, mataranite cigana, nie na nie njuge wiyathi tutie twaheo niki na ningwenda kugwetwo na riu uigue ithuĩ nĩ ithuĩ twarũire wiyathi na tukihota Mũngeretha kĩehera. Bendera ĩrĩa yahandirwo Mount Kenya yahaicirio nĩ Mũikamba na Mũikamba ti Mau Mau. Marauga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na cira wahandirwo igoti-inĩ rĩmwe rĩa Meru wĩgiĩ Mau Mau, ũrĩa kũringana na gĩkundi gĩkĩ maugĩte cira ũyũ nĩguo ũkaheana mwerekera wa arũĩrĩria wiyathi. Njeri Ngai wĩtagwo General Waweru Wathĩrũ, ũrĩa wambĩrĩirie kĩama kĩrĩa nĩkĩo rĩu kĩnyitithanĩtie Mau Mau gĩtagwo Mau Mau Pioneers Cultural Organization. Nĩguo merirwo mathi magathondeke kĩama kĩmwe moke marĩ kĩndũ kĩmwe, na kuma hau nĩguo macokire magĩthondeka kĩama gĩkĩ gĩtagwo Mau Mau Pioneer Cultural Organization, na kĩanjĩcithio nĩ mũtumia wa General Mathenge kũrĩa Nyĩrĩ na Brigadier Mwenda wa Meru na Major General Waweru Wathĩrũ wa gũkũ Murang'a. Mau Mau mothe nĩ metĩtwo Meru nĩ igoti. Kwĩna cira wĩ Meru na cira ũcio jaji aroigire mwaka ũrĩa rathirire mweri 3 mweri wa 11 2025 Mau Mau othe manyitane mathiĩ Meru. Ũhoro wao wothe maũndũ marĩa mothe matũraga macaragia macirirĩrwo nĩ majaji matatũ ma Supreme Court. Na ũkoretwo na ikundi ngũrani ciambĩte hema mwena wa Thika iria ikoretwo igĩkuruhania na Mau Mau, imwe ikĩrĩkana ikoretwo ikiungania mbeca kũrĩ andũ matiganĩte, muoroto warĩ gũkinyĩra mbeca kuma kũrĩ Nyakeru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩkĩrĩirwo nganja nĩ arĩa amwe manekinya wabici-inĩ icio. Kameme kau ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Kũhingwo gwa kambuni ya Tata Chemicals Magadi gũtigĩte mũingĩ wa Magadi ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ maũtungata ma bata marĩa nĩ hamwe na gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru, maũtungata ma ũrigiti, oro hamwe na kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Kevin Kimaro nĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Ũngĩtabania icera taũni-inĩ ya Magadi, Kajiado ithũĩro ũratũngwo nĩ mbica ya taũni ĩkirĩte kuma rĩrĩa mĩhang'o ya kambuni ya Tata Chemicals yarũgamirwo nĩ thirikari. Mũingĩ na ũrĩa wĩhokaga motungata matiganĩte kuma kũrĩ kambuni ĩno makiuga rĩu mang'etheirwo nĩ thĩna wa nyota kũgĩkinyeria kambuni ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kũhingwo. Magadi imetusaidia sana kama sisi hasa jamii wa Masai kwa mambo ya maji. Tumepata maji, unaona sasa hii mifugo hapa mahali ambayo tuko sasa ni water point ambayo wanyama huwa wanakunywa maji. So inamaanisha kampuni ikifungwa watatoa supply ya maji. Kwa hiyo kusimamishwa kwa operesheni za kampuni pakubwa inaathiri community ya Magadi zaidi hata kuliko watu wengine. Ingawaje tuko pia na wafanyikazi wanaathirika. Thĩna wa maĩ twĩndĩ nginyagia motungata ma ũrigiti maya gũtharara kuona mũingĩ gũkũ wĩhokaga thibitarĩ ũrĩa ũrĩ rungu rwa kambuni ĩno na ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nao. Hii hospitali ikifungwa tutapata madhara mengi, kwa sababu hii tu ndio hospitali ambayo ni level 4 katika hapa, ambayo tuko na madaktari wanaweza kufanya operation, na hii ndio imekuwa pale ambao wamama hasa sana wale wadogo na wamama wote wanaweza kuja kujifungua. Na rĩu makĩenda thirikari gũcerekeo nĩ gĩa thĩna ũyũ kuona rĩu makũrĩirwo maitho nĩ mathĩna kĩhĩri. Serikali kama nataka kuuliza kampuni ile mambo ya kuhusika na watu wa Magadi ama kuuliza kitu anahusika kwa serikali, tafadhali pana funga hivyo, watu wanakosa kazi. Na lia sana kumwambia Ruto na namwambia Joho, tafadhali ujue sisi sio wanyama, sisi ni watu. Watoto wetu unaumia kwa maji, kwa ugonjwa. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro.
Nĩ ngatho cia mwanya Kevin Kimaro nĩ gũkinyanĩria riboti ĩyo. Ningĩ no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na kĩgomano kĩgiĩ Vision Beyond Vision 2030 kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ciĩgiĩ kĩoneki kĩu kĩa thutha wa mwaka wa 2030 ũkwamũkĩra marĩa marahanĩka thĩinĩ wa kĩgomano kĩu mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra mathaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiga Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Oh yes, mitaboni ya kameme kayo kamegi thaa thita na dakika 8 ni getwan ko John wa hienyo. Yes, ni naliketo Chef Gathemba the team master. Alright, turashoka na ndagĩtarĩ thutha ndeka o 2 ũguo. No mbere yo kĩũngano kinene mũno kĩa East Africa Rema Feast 2026 nĩ gĩkinyĩte. Gakoroko? Gakoroko kũrĩa Uhuru Park. Gakoroko kũrĩ? Kuma 31st ginya tariki nya September, 31st August to 1st September. Ndiguo 4th September. 4th September, yes. Thikũ ithano cia mahoya gũthathaiya Ngai kũrĩithio kĩroho na andũ othe nĩ anyitio ũgeni, atongoria, onjoria, mbeũ njĩthĩ nyote. Na ũgĩkorwo wakahota gũkinya kũrĩa Uhuru Park nĩ ũkahota kwĩrora thĩinĩ wa K24 TV na K24 Plus. Akorwo wĩna cio rathi harĩa Play Store kana App Store thimũ yako ka download. Na mũthenya ũcio ũgakorwo ũgĩstream live like a boss. Ithaa rĩmwe na nuthu ciringi 30 peke yake. Kata ya Safaricom. Right. Tuthikore kwa Top Gear Lands Kenya. Aya nao matiragĩtwenderia ng'ũndũ njega mũno. Top Gear Lands Kenya wenda mũgũnda mwega. Mũgũnda wĩna ready title deeds nĩ mĩgũnda ĩrendio nĩ Top Gear Lands Kenya. Kũrĩa mwena wa Juja 695,000 o nginyagia 2.1 million gũkũringana mũgũnda wĩha. Na kuo Jos Kakangundo Road kuma 385 o nginyagia 1.7 million. Namba ya thimũ ya Top Gear Lands Kenya nĩ 0719 111 0719 111 kana kinyo ofisini cia Ruiru Greek Towers kana Ruai Plaza waranĩria na Top Gear Lands Kenya. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana ũhũre *334#. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 9 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ nĩ marakũrehera mweke wa kũigithia thĩinĩ wa Dhahabu Agri City Malindi. Kũmenya maingĩ megiĩ Dhahabu Land Limited nĩ tũkĩgangara na Gathaiga Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kegajo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mũthĩ 0707 595 676. Kanochere kampazi ito ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Nĩ thaa thita na ndagĩka 11.
mathaa ukimenyithio ni Stanbic Bank. Family business erefata na twarithia irarehe faida tu oro muthenya. Matua maingĩ megie wĩigithia na kwandarũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank niwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megie succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, mitaboini ya Kameme Kayo Kamegina ndero kugithia muno. Ndagaithika. Ni Mr. Kamoiro. Mr. Kamoiro. Wa Paleo Pork and Fish Hub haria tomboya na haria guhe wetwo Bypass. Yes, akomitamboni sana. Mwambie nimezipokea kwa moyo mkunjufu. Yes. Na Koroya tuambie tutakula lini. Tafadhali, atufanyie 1-2 tuje. Oh yes. Yes. Right. Haya, na ugenderoka biro ruothe thini wa thi kana ugenderoka biro hega thini wa thimo yako ndeke SMS bandike W tumakore 23175 makinya maria wikirio marumirire ukorokiga mukiroroka biro hega thini wa thimo yako nigukore wa Top Care Lands Kenya kohana atia. Top Care Lands Kenya ni maratura wenda ngundu njega mugunda mwega wi kundu kwega ni kuria Juja kundu gukurite na njira nene muno na kuma wena 685 wena bro no magakwira atiri ndu na bia ukawigirire deposit na magagwitikiria uthie na mbere na gwaka ku develop brotio yaku wewe ukoro we no security ya brotio yaku namba ya thimu ya Top Care Lands Kenya 0719 11155 0719 11155 kana wekinya office cia Ruiru Greek Towers kana Roy Plaza. Alright. Uri muruto rarikirie KCSE mwaka muhituku career changer ona kana ni urenda kuongera mathomo kothi ya hospitality and tourism cerera Cascade Institute of Hospitality cukuru wina ngumo na uikaine na uthomithania wa motungata ma mikawa na ugendi kumenya maingĩ megie Cascade Institute of Hospitality ni mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukera hukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Imagine ko browse ko hora thimo go stream na thogora no uri omwe. Haya riu tiga ko imagine pata more na Safaricom data eni ugakenera more data na thogora uri omwe. Kumenya maingĩ megie pata more na Safaricom data ni tukigagara na gathaye Dennis na Godi wa Thũita mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Tariki 15 August, Nakuru City. Are you ready? Jose Gatutura Mashete the King presents Jose Gatutura Homecoming Concert agĩkũngũĩra gũcoka gwake Kenya mieri 5 arĩ USA kũrĩa Jacaranda Sports Bar and Grill Industrial Area thutha wa Kesta Petrol Station. Jose Gatutura Homecoming Concert ĩkarurumio nĩ Jose Gatutura Mashete the King, Muigai wa Njoroge, Mike Rowa, Franco Wasubu, Sami Irongo, Salim Young, John Juggy, Gasheni, DJ Sonny and DJ Afro Amigos. Nagiaike. Tikiti me regular 1,000 shillings, VIP 1,500. Ura tikiti kuhitokera buy goods till number 4343434. Ego kurehera MTK Studios. Tariki 15 August tushabanie Jacaranda Sports Bar and Grill Nakuru. Kameme Kayo ka Mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Naroko 101.3 FM. Mutambo ukimenyithio ni Stanbic Bank's Keep Growing Movement. Tukiaria cigie gukura na gutherema. Andu aingi meciragia o uhoro wa maundu manene ta kuhingura biacara, kugura mugunda, gwaka muciĩ ona kana kuheo promotion. No mani ati gukura undu-ini o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini. Gukira na gwikira kĩo wĩra-inĩ waku wa o muthenya. Ukiarutanĩria kuhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o muthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethera-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o muthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Alright, tũcokereria wega thaa thitana dakika 15 tunie getwan ko John wa hienyo. Yes, na nigezo chef gathema the team master. Na tuna daktari wa Aria Dasho. Daktari wakama tuthite hari uralia shafashi maundu magathuka ri he mundu anjira
yake ĩthĩ biũ ndacio ĩthĩ biũ ĩthĩ piũ nĩrenda gũteithio ngũciragia tũmũhe namba nĩgetha twarĩkia no akwarĩrie sure yes thank you muno wa mbere kwa hindi mwirori wa to join tagwa ndagitari Gicwa wa Boy kana ndagitari wa Riadacio kuma Gasex Clinic haya Ruiru Moravian Mall gorofa ya mbere kurigania na Zitech University ucio wa Riadacio ri namba ithio na to ucio wa Riadacio o mundu thegera kuria kiuria ri ni wega uria through this number 0718 10 gifugo mugwanja imwe inyanya imwe kifugo iyo goja na ithi muno 0718 10 0718 10 ni mori acio na thaci no mathina mbere kwa tondu kama hena mundu thago kama unwe PA wakwa ni athi na mbere na kuya ciuria cio ngetha athi na mbere akandumira gacokia gweko wina kiuria tuma wa 0718 10 na ngathi na mbere na gucokia no cio na thina wa Riadacio amenye ona namba yo no gutumira uge Riadacio andika Riadacio ndo kumenya ati family yake ni na complain mutumia kwikura na tigethekera mutumia yake uria turi guku turi acha tigethekera nikio we guku tigethekera yes tuke hari ha uri guturitie kiuria ki ati aria shafashi ona ndani na ndagika 20 kanjia kuharu hena maundu maingi muno mangituma andu aingi mathia makana down gwi kindu gitagwo gluten intolerance no nyende tugerie gukorwo tu a bit diverse ka tuone maundu na njira nene ni kuri condition ci thiini wa mere itu cingereact hindi ria waria wheat kuri murimu tagwo celiac disease ni mathina actually one of the most autoimmune non very common one of the most common autoimmune diseases cikoragwo cithini wa andu no tikaingi cituika diagnosed ukora mundu athie akorwo ni agia thina na wheat aba kwirwo ndukaria ngano no menye ungirwo ndukaria ngano ucoke uthi utest celiac disease de gucoka yoneke tondu kiria kiramitiriga ni wakieheria uguo ndungimenya thina ucio winaguo so the best thing utabete kwirwo uhoro wa dieting kana utabete kuciria gutigana na ngano bomenya ati rigi no kwa na IBS that is irritable bowel syndrome no kwa na wheat allergy no kwa na tumauru tungi tutari gluten intolerance peke yake so I would advise patients iconic thina wa wheat na tugaga ngano ni mwe ya maundu maria maingi muno maragia nda citu na mathina maitu ma miri tungeta kweheria wheat thini wa diet citu ri ni cigota go solve more than 30% ya tumauru tu tuigwa thini wa miri mona mathina tugaga ma lifestyle diseases oro okoro mone akire ono cio wari Riadacio ungeheria nginya wheat ni guteithiria muno kurigita na kurikava kuma kwi mathina macio so no korwo ringi kwendu maria ngano thaici akaigua aharo immediately kwi mundu ungiharo ungeria ngano omirwo ni kioro kwi mundu ungeria ngano no guthuria gutheri kwi mundu ungeria ngano no gutuika bloated kwendu maria ngano magatuika makagia heartburn kwi mundu ungeria thaici ngano agaida gucoka ni kunoga kaigua mwiri wake no wanoga biu so the best thing ni kwamba ku identify niki kiratuma ngano ino ugie na intolerance nigi ni gluten ino kana ni IBS winayo kana ni celiac diseases wina cio kana ni any other autoimmune disease igituma react na kindu kiu kana thina wa indigestion actually so ni wega twambe tumenye niki wina kio na intolerance ni nyingi muno uguo ni wega hindi ria mundu arathie ku ndagitari ona wathi wona kana gastritis menya gastritis wheat digi kugia gastritis ni no nginya ukorwo wina ndayaku wina thina ungi wina intolerance wina yo kana wina IBS kana thina ungi ugituma kana wina wheat allergy so it's good heda wathi ku ndagitari wona ka wina gastritis ni wega tukuhe diet na kindu gia bata muno no ni wega bado tutorekana no akona thina ungi makiria yeah alright haya wena kerauga ati ithe kana baba wao ni akoretwo akihũthĩra ndawa cia arthritis no ahinde ciothe anyua auga ati ni iramucinanda gitumi ni kiriko haya kindu kia mbere tugucoka hare ha mbere tukwarĩtie uhoro wa gastritis tukauga atiriri ni kuri mithemba mingi muno ya gastritis iria tungiuga ni kurehwo na itumi tofauti tondu ingi meciragia ati H. pylori no yereha gastritis ti uhoro wa ma kana gucunuka kwa nda kana kuhia kwa nda to H. pylori itumaga nda yaku icunuke ni kuri gastritis mithemba 5 so hene yo ya gutuma ya mundu ria unyuaga njohi kana ria unyuaga wikaga utumagira ndawa kana NSAID cio ndawa cia painkillers na muno andu acio makona mathina ma arthritis ungirora andu ingi no mahote kurirate patient aigi kana andu aria akuru muno mundu akinya miaka 50 guthi na iguru ni kwa majaria kuga ni maraturwo ni marungo mena pain maraturwo ni mugongo ni mahindi ni ciande ni manyua painkillers patient makora mathina matatu kaigi ukora mundu ucio ena arthritis iyo ni develop thina wa gastritis na ni ageire pressure
so ukoraga kwanyuru mundu ucio na mathema na ni aingi muno ni magukwarekera message makwire ati ni mami akoragwo na pressure ni ari arthritis na ni ari ulcers kana ni ari gastritis ni thina wa nda tondu hinde wanyua pain killers icio cikosaga inflammation area tumetaga erosive gastritis erosive ni kuga kuhata kana nona etho momonyoko ni etago erosive gastritis muthemba wa gastritis irehagwo ni tondu wa ukorwo uranyua pain killers kainda kare na magukwira na makorekera makwire ni ndinyua brufen njunagwo ni igenyua pain killer o yothe diclofenac na kina ciothe ni njunagwo ni gucunwo ni kuga ati ni iragucina tondu lining ira tugwire ni agirwo no kugitira ni eherire ni acunukire uguo wikaraga ukihiaga na twiraga patient ingi wikorwo wina patient wa muthemba ucio kindu kia mbere tutingiwa mbe weherie pain killers icio immediately tondu ringi akina tondu wa ku improve quality of life tondu mundu akina ruo no ndawe no wa muheri nayo ni iramucina uguo ni agirwo no akionwo ni ndagitari eri agwo ni kuonwo ni ndagitari wa mahindi na onwo ni ndagitari wa nda acio ni ndagitari ake eri magwo no koma kimuna nigetha riri hindi araheo ndawa ndagitari wa mahindi ri nake akonsult ndagitari wa nda akamura riu ndagitari ni hena ndawa nginyuaga cia arthritis na nicio ciratuma njigwe ngihia nda njonukaga so no nyende ku advise patient to cio aiko na baba wanyu cio tie to nginya immediately abiatigana na ndawa icio to ringi ni akina ruo ruingi muno no riu tutingikiwa nyingi athina mbena gucitumira atonete ndagitari wa nda so ni wega akorwo na collaboration ya ndagitari eri ndagitari rheumatologist na ndagitari gastroenterologist acio ndagitari eri makurora murwaru umwe na bado aikorwo ena thina ucio wa pressure na ketho gunya ni cardiologist at the same time okora murwaru umwe ni okorwo akionwo ni ndagitari eri kana atatu nigetha na kamenyithagia ndagitari uyu hena ndawa ingi ni nyuaga ena ucio ni akurigitwo wega no kewega so ni wega ma understand thina wa nda kana kuhia nda ni kumanaga na indo nyingi ni indo iriko ingitiga pain killer ni maundu mariko ni indo iriko cingituma nda icunuke njohi thigara kuria indo iria cigagatu muno kana indo iria gagatu muno kindu kigitagwo gutumira indo kana indo iria tuga ni inflammatory foods inflammatory foods ni muno processed okonta nyama ugathi supermarket wakora sausages bacon icio ciothe tuga ni inflammatory wheat products most of them are inflammatory then cooking oil kana maguta maria turuga namo last time ndagutarageria gikwira ni kuri mithemba iri ni kuri unsaturated na saturated fats unsaturated ni makoro marikitwo vegetable oil ugathi supermarket makapaketwo na mikefe ya yellow haya makoro marikitwo vegetable oil no tikaigi ukoragwo me vegetable oil ningi cikoragwo seed oils seed oil tu citagwo unsaturated tondu they are chemical board cikoragwo na board igiri so they have got two chemical boards na ina chemical boards igiri when exposed to heat ndikoragwo stable cikaketwo oxidation ni oxidataga cia oxidate cigatuika inflammatory uguo tuge maguta macio nimo tuga maguno ko kindu gitagwo gutop kana kugarnish hida waruga irio maguno ni gutumika irio ci heu okoru witiri iguru nyina citiri iguru irio ci heu no stiagwo ni kurugwo kana ku expose thini wa heat tondu ciakirwo thini kana ciatuika exposed to heat ni cio oxidataga so waria ugia na inflammation uigua ni watuika nauseated ukaigua ni watuika bloated ukaigua ni ukuharo ukaigua ni ukugia discomfort ciada hema magi mareto saturated fat ni maya tugaga ni animal fat na maria ma avocado coconut oil talo ni garago maguta macio mothe na thiko ci mekwo ni kumakora ginya supermarket so when packed so no get advice patient customer ito kana patient ito koro no hote uria murwaru uria patient othia busheri ni hau ha mundu cio waku wa busheri thia ukagira hau maguta macio maku kana maguta macio magara ugathi ugathondekera thini wa mucie waku ugathi ukagathima then wa magathima ugatumagira memega makuruga wega wamo makoragwo me very stable ndikano anyita ha hena unsaturated na saturated ntathegere ya nyorotha ne wege ya bubbed maciona eno ya nyorotha ikoragwo iraini imwe so igituka exposed to heat ne very stable eno ya bubbed wire eno yohanitio wamekera thini wa heat ni ogothokaga kana ni ohokaga so it is stable kuniko ku oxidate so ni kosaga inflammation thini wa lining ya nda koguo auga ogiuga tuhuthire maguta maria marauma kuma kuri coconut na maguta ma mahiui macio monekaga ta maranunga macio tukana manungaga magarago those are the best mama tikocoka marehe tagwati iri cholesterol yeah then hena utiganu na no nyende
by the way ni misconception njega kana myth njega muno ya kufafanua heda turoga mundu ena bad na good cholesterol. One kuri good cholesterol. Ni kuri bad, ni kuri low na high density. Lipoproteins. Especially lipoproteins, high density na low density. HDL na LDL. Haya. High density ni kugatereri. Ni kirori kia by the cholesterol ni jira ni means of transport. Rutaga cholesterol area to high density. Egathie kurigita mwire repair etumika repair ethia ku repair inflammation thini wa mwire wa mundu. Haya na eno LDL kana low density lipoproteins na cio cirutaga cholesterol itumikite iraima kuria kuhonia igicokia thini wa liver. Nigetha yume nigetha coke ithondeko ringi tuke high density icokio ringi ituraga thabarĩ kau uguo. So ungicemania na emwe ri no wicirie ni oneki na cholesterol ile to high density iyo ni ria njaga. Tikuga ni ria njaga ni kuga nio njaga to ni thia kuhonia. Eno ege njuru ri ni to ni tumikite ni ketie wira ni kurute ta wira ndumiku na tari ndumiku ciothe ni wira na ciumana bata no tondu eno ni tumikire ni kirona ta njuru uguo ni kuga no gwika investigation ugioneka we na low density cholesterol wagirwo ni guthimo makiria umenyeke mwiri waku ni stress iri kuragerera ni mathina mari kumangi we namo may be rigiwe na accident wa na burns wa na ulcers ulare na mathina mangi ma mwiri wa na arthritis uguo cholesterol ironeka endumiku muno tondu mwiri waku wina thina ungi nikikora mundu kahinju ta wahia nyu witu urakora na kena cholesterol kero ena cholesterol tikona lati maguta na mo maingi ni cholesterol endumiku uguo mwiri wake wina thina ungi urathi through wagu nduka investigated. So I would advise that the patient akaheagwo dawa cia cholesterol atabite kumenyeka atiriri ni thina uriku ucio ungi aragerera. Okay. Au ndathoma ndiroi uguo cholesterol ni njega kuringana ni iriku kairia ndashu ri ithoka wona ki ni cholesterol matumbi ma mutumia hormones ya mutumia cithoka wona cholesterol. Haya ya cholesterol ni afata muno thini wa mwiri wa mundu. Okay. Gucia ganture hingora muthenyo gitu twari horo igi ria ndashu na cholesterol. Sure. Very important. The whole show. Yes. Afata muno. Na ukiari horo igi tukora horo igi gastritis niguo. Mundu kureti horo igi kana stress no itume mundu agena gastritis. Haya undu ungi mwega muno ni kuri kindu itagwo stress gastritis. Not stress area tui ate ni warakaria ate mutumia ni arorire kaitu ne kana ndigire tio ya gutigwo ni muhiki ya gutigwo ni mukihire ni kuga ni trigger wena gastritis igi tuge noko na H pylori kana autoimmune erosive kana reflux kana autoimmune no igatuma mwiri urute chemical nyingi igatuma mwiri utuke acidic makiria ndia warakara ukaigwa ndani ya hair ukaigwa so it's a trigger not cause no ni kuri stress gastritis. Stress gastritis shigega mundu patient tu anakora komete thifitari tuge taru he mundu komete thifitari ta mwaka omwe mundu cio niagia stress gastritis kuri mundu ugia burn tuge ni hair mwiri ni ukoragwo githie through stress frani no cause gastritis. Kwi mundu anagia accident ni tondu wa fracture ni tondu wa ukorwo ni anyuko ni akoretwo bedline ni kaida kanene mwiri ni ugia stress na kaya stress gastritis. Though stress ira meciria ya kutigwo ni mutumia kana ya ukorwo ni oria 2027 igakinya rute mundu ungi fulani giteini iyo stress ni trigger ya thina ungi baru uri onaguo no tio kiambiriria kiaguo. Yeah. All right, sawa. Aya he munduroria horo igie ona thutha okoro hathirite dawa cia H pylori arauga kionga kiamba kura tafute tureki kiagie mundu akimenya na ki ngurani ya gastritis na ulcers ni kindu kimwe kana ni indo ngurani. That's a very nice one. Nice one. Haya gastritis na H pylori tugire twabeto okay no gatukamenya atiriri twari horo wada kana GI gastrointestinal system ni kuma mumero haria diaphragm iganetie dana githuri igathie thini wa gitathira ni etagwo stomach ugathie part ya rwogo ya mara manini etagwo duodenum. Heda turaria uhoro wa ulcers na tukari uhoro wa gastritis twari uhoro wa part icio ithatu esophagus the stomach and duodenum. Ulcers no egie thini wa mumero eto esophageal ulcers no egie thini wa
wa stomach etwo peptic ulcers no ige thiini wa duodenum etwo duodenal ulcers haya kou guothe kugita ulcers ni kironda mundu akoragwo na layers ithatu thiini wa lining yake ya nda kwina mucosa membrane submucosa membrane na tissue yako na thakame ya mbere yeherai na ciambagiriria na inflammation tuge rĩngĩ infections nĩ mĩthemba ĩyo ndakwĩra tano atĩ ya mbere nĩ H pylori atĩ hena agent ĩngĩtũma ũgĩe na ũconoke nda ya mbere nĩ H pylori nĩ ũtũmĩ ũconoke ya kerĩ nĩ ũtũmĩtire erosive ta kũnyua painkiller njohi na maũndũ macio ĩka erode ya gatatũ ĩtagwo reflux gastritis nĩ kuga atĩrĩrĩ maĩ ma nyongo nĩ maroka thĩinĩ wa gĩtathira makacũnũra kana magacina lining iyo ukerona wagĩa bioreflux gastritis kwina ĩtagwo autoimmune gastritis autoimmune nĩ kuga atĩrĩrĩ thigari ciaku cia mwĩrĩ nĩ cirakinya handũ cikona ta kĩmira gĩkĩ gĩthĩinĩ wa nda yaku tarĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ hau ũgakora nĩ kĩrahũra na yahũra kĩmira kĩu ukerona wagĩa na autoimmune gastritis ĩyo ĩngĩenda kwona ĩtagwo stress gastritis so cikoragwo ci mĩthemba ĩtano o ĩrĩa ũkũgĩa cicio ithano rĩ cause kĩndũ gĩtagwo gastritis kana gũconoka thutha wa gũconoka ĩthiaga stage ingĩ nĩ kũigua mũndũ erwo ena acute gastritis kwina gya kwirwo ena chronic superficial gastritis kwina gya kwirwo moderate active gastritis so maũndũ macio mothe nĩ ũkwirwo no rĩu yakinya chronic gastritis kwirwo atĩrĩ rĩu nĩ ikarĩte mĩaka mĩingĩ na tonda rĩu ĩragia nĩ ĩragia ciĩga ingĩ kana nĩ ĩra pain na symptoms ciĩga-inĩ ingĩ ta no irehe thĩinĩ wa diaphragm kauga nĩ rational nĩ ini no itũma ũturagwo nĩ mbaru no itũma ũkaigua na haha atumia maugaga matihoha mbura thikũ ici tondũ nĩ araigua nyondo cihohome ona ingĩ thikũ ici nĩ ũkora auma kanitha kana ona aingĩra ngari amba kũregeria tondũ nĩ aigua gĩthũri gĩake ta kĩhohome na haha shoulder blade gatagatĩ ka ĩtagwo cervical region gatagatĩ ga ciande harĩa hau ũguo ũkaigua ruo rũrathiĩ mwena ũcio ũkagĩa na stiffness ũkaigua ngingo yaku ĩna stiffness ta mundu komete uru ona kwĩ magwaga rĩngĩ mũtumia ngani akĩhũrirwo tuko ngundi tondũ ndaigua ngingo yakũ ĩgĩtura kana nĩ ngomete uru haya nĩ nginya handũ ĩkare headache dizziness kwĩna angĩ magĩa anxiety gĩthagathago ũkaiguaga niĩ ndagĩtarĩ ndimenyaga nĩkĩ njiguaga hingo ciothe ngĩhauka njiguaga ngĩmakamaka njiguaga ngĩriganĩrwo nĩ njaga concentration nĩ njagaga toro nĩ withdrawaga nginya thikũ ici ndikoragwo ngĩciria ũkoraga ndikawa wana mũndũ warĩ mbũthĩ mũno tene nĩ aragia wega nĩ arĩ mbũthĩ nĩ arĩ presenter mwega mũno no hĩndĩ ya wagĩa gastritis nĩ tũmaga nginya mbũthĩ ũgakorwo memory ciaku nĩ cirorana ndũratuĩka sharp ũrĩa wakoragwo ndũrahota ku articulate issues ũrĩa wahotaga hau tene tondũ nĩ affectaga the lower part of the brain harĩ na pituitary glands na hypothalamus glands the lower part of the brain that affected mũndũ aigua haha ũguo ta mũndũ wĩna pressure ũkaigua gĩthiũrũra kĩho ũkaigua gũikara ũkĩnogoraga so na gũkora mũndũ ũcio nĩ athondekwo maũndũ maingĩ nginya pressure ĩkambata ũkarigwo ndagĩtarĩ nĩkĩ niĩ pressure yakwa ndĩragwa na ngwete ũngĩnyua ndawa kwĩ angĩ mathiĩte magathondekwo maitho tondũ magĩa na blood vision ndarota ona marundurundu ona kũraihu no gastritis ĩrĩa twamĩta chronic superficial gastritis nĩ affect nginya the lower part of the brain na gatũma mũndũ agĩe na blood vision so ĩyo nĩyo tũramĩta chronic gastritis haya rĩu twathiĩ hene ĩno ĩngĩ ĩretwo ulcers ironda tumire haha H pylori gastritis twathiĩ kwa ironda ironda kuga atĩ hakuhete okĩmira gĩkĩ kĩa igũrũ rĩu ona gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩehera rĩu watigwo wĩ naked nda yaku yatigwo exposed rĩu wĩna thakame mĩkiha ya thakame yatigwo exposed ũguo nĩ kũndũ gũtunĩhĩte kwĩna open tuga there are open sores nĩ ironda nĩ kũndũ gũconokete nginya kũraura thakame andũ aingĩ nĩ moigaga nĩ marĩ ulcers no kũringana na ũthuthuria tũrona na no nyende ũrore na mbica ĩno twaugire HCl kana hydrochloric acid ĩkoragwo na pH yogaga tu wa 1 nginya 3 ũguo nĩ ta acid ya betiri-inĩ ĩrĩa ya betiri ya kũrumia ngari ũgagatu ũcio kĩrĩa gĩtũmaga ndĩgagũcine tondũ wa protective tissues icio ciĩtagwo mucosa membrane kĩmira kĩu nĩkĩo kĩgiragĩrĩria ndũgacinwo ũngĩmeria kahĩndĩ thaa ici gathiaga gathĩo ũngĩmeria kahĩndĩ tũtithiaga ũkaruta tũkũheaga ngima kamerũke gathia nga ũcigwĩkĩrwo gatirima kareka hĩndĩ ndori ndiuga wai tondũ HCl yaku ĩkoragwo concentrated wega gathiaga gatuĩka digested yani ndagũkorwo kũhana ũguo nĩ kũgagatu mũno na kĩo wonaga ũkĩrũngũrĩrwo ũkarigwa warũngũrĩrwo rĩkĩ no rũngũrĩrwo mũmero ndũrũngũrĩrwo nda
Ndade na thina. Acid ikoragwo thini wa nda. Ona ungitahika ni kuigua atahika kindu kiruru muno. No kinda ndo kuigua goro rucio. Tondu nda ni ngitire wega. Ina mucosa membrane. Ina kimurigiti kihubirite. Ina nyamũ ciĩtagwo squamous cells. Uguo nĩ rahota kwĩgitĩra ndũngĩhĩa. No yoka mũmero-inĩ, mũmero ti mũgitĩre. Uguo nĩ ũkũhĩa. Tondu ndũthiaga na ũrũrũ ta ũcio. Ndũmenyerete kaũndũ kau. Haya. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga ũgicoka ũgĩe kĩronda rĩ. Nĩ imagine kĩronda kĩa acid nĩ teo. Tondu kũrĩa nĩ ku acid ikaraga nĩ kweri. Nĩ ũkũhĩa mũno. Nĩ ũkũhĩa. Nĩ painful mũno. Nĩ ũgũthiĩ kĩoro kĩhuana kĩirũ tali. Nĩ ũgũthiĩ dark. Nĩ ũgũtahĩka thakame. Nĩ ũkorwo na severe abdominal pain radiated to the back. Eka radiate ũkaigua ngorotera hũrĩa mũgongo. Haha ũkaigua gatagatĩ ka mũgongo hau. Ũkaigua severe pain. Na ti karuo kanini. Nĩ karuo ũraringĩka. Nĩ handũ ũra faint. Haya. Secondly, ituĩkaga severe warĩa na wahuta. Kũrĩa nĩ baba njũru. Wahuta nĩ baba njũru. So ucio nĩ mũndũ ũkoe na ulcers. Non okay tukĩbe diagnose clinically rĩ. Nĩ wega heka ũndũ twagwetete last time. Tukiuga hingo ciothe wĩkoneka wĩna kĩronda thĩinĩ wa nda rĩ. Kĩna ũhotekeku mũnene mũno no gĩtuĩke cancer. Kĩna ũhotekeku mũnene. Na kaba wĩ mũciĩ wĩcirie wĩnayo gũkĩra wĩcirie ndũrĩ wigi no ugakora nĩ ũrĩ ũndũ ũngĩ wa kũmakia andũ nĩ atĩrĩrĩ ũngĩnyua antacids nĩ ũigua ta waigua wegega. It improves your symptoms. So andũ aingĩ matendaga kũnyua antacids na makaigua ta makaeka kĩtagwo lifestyle modifications makaigua ta imeheria indo iria maona ta cinjũru makaeka maũndũ marĩa mega ma gũthondeka nda akaigua thĩna wake ta wathirire. No thĩna wake ũrĩ o thĩinĩ wa nda na nĩkĩo ũrakora thikũ ici andũ arĩa kaingĩ mathiaga gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo endoscopy meka biopsy ũkora kaingĩ cancer cia nda cionekaga ciĩ stage 4. Kire gũkinya nginya mũico. Tondu wa gũkorwo patient nĩ merigitire kahinda kanene matakuoya makinya marĩa magĩrĩire tene kũgirĩrĩria thĩna ũcio gũkĩrũka. So no nyende gũtara andũ aitũ hingo ciothe wanatuĩka diagnosed na H pylori it's only important kũngĩhoteka wĩke endoscopy. Weka endoscopy nĩ kũhota kũrule out inflammation. Na yoneka kwĩna inflammation nĩ ũkũhota kũrigitwo rĩu inflammation handũ ha gũtũraga ũnyua antacid. Na nĩ twanyita na andũ acio. Haya, kĩu nĩ kĩronda kĩa nda. Toguo hau kĩa nda hena ndagwo duodenum. Nayo nĩ ĩgĩaga kĩronda kĩngĩ gĩtagwo duodenal ulcers. Hĩkĩ nakĩo unlike kĩronda kĩa nda rĩ. Kĩu nakĩo gĩtirĩ ũhotekeku wa gũtuĩka cancerous. Tiga gĩconfirmirwo nĩyo. Ĩno tugire kaingĩ kĩronda gĩ thĩinĩ wa nda rĩ gĩkoragwo gĩ cancerous. Gĩtangĩ confirm tiguo. No gĩ thĩinĩ wa mara ti cancer tũtangĩ confirm nĩyo. Okay. Ũguo gĩtirĩ kĩa mara-inĩ gĩtirĩ ũhotekeku mũnene wa kũgĩa cancer. No kĩa nda nĩ kĩrĩ ũhotekeku mũnene. Ũguo nĩ wega dalili nacio wa duodenal ulcers gatagatĩ ka nda rĩ haha mũkonyo igũrũ hau ũguo rĩ. Ũtukũ thaa kenda rĩ tondũ menya ndaga nĩ menya mathaa rĩ. Ũigua mũndũ akuga nda yakwa ona mwana kũigua nĩ arĩra gĩthaa kĩu ũrĩa mathĩna macio ma nda. Nĩ kuga rĩu digestion yarĩkia gũ take place thĩinĩ wa gĩtathira. Na irio nĩ ciathiĩ process ye wengi thĩinĩ wa duodenum tondũ absorptions. Ũguo na hakorwo rĩu hena kĩronda rĩ tondũ ciuma na acid nditũ mũno rĩ na yakora kĩronda kũndũ gũtarĩ acid. Menya thĩinĩ wa mara gũtirĩ acid. Acid ĩkoragwo thĩinĩ wa gĩtathira the stomach. So ĩgathi ĩkaigua nda nĩ ya gũtura mũno thutha wa kũhũta. Atĩ ni ndagĩtarĩ ingĩhũta ndĩagwo nĩ nda no nyambire ndĩe kĩndũ ĩhorahorere. Gĩkanu wanyita tondu acid yaku tondu irio ciuma na acid cia duodenum na duodenum yuma na kĩronda ĩgatũma ũturwo. Kĩu nĩ kĩronda kĩngĩ kĩ rũgongo haha ĩtagwo esophageal. Mumero nĩguo thikũ ici kũringana na trend kana mũtugo kana ũrĩa tuona maũndũ magĩthiĩ nĩ tũrona kaingĩ cancer iria ciraingĩha mũno nĩ mũmero-inĩ handũ hetagwo lower esophageal sphincter na upper esophageal sphincter. Icio nĩ hingo igĩrĩ. Kĩmwe ĩkoragwo harĩa mũndũ augaga lower esophageal ĩkoragwo harĩa mũndũ augaga nĩ aconwo nĩ ini. Ona harĩa mũndũ augaga nĩ aconwo nĩ ini hau ũguo. Kĩu kĩngĩ kĩ haha mũmero-inĩ kĩa nda wa mũmero hanini hau. Haya, hĩndĩ ĩrĩa kĩa lower esophageal sphincter hĩndĩ hena thĩna mũndũ aiguaga kĩrũngũrĩrwo. Na akaya kĩndũ tagwo Barrett esophagus. Barrett esophagus nĩ kuga nĩ tondũ wa kũhĩa kahinda kanene na andũ manyite haha. Nĩ tondũ wa kũgĩa reflux ya kahinda kanene kũrũngũrĩrwo ndagĩtarĩ ndatwĩrire nũguo nĩ yatigire. Yatiga rĩ yatigire nĩkĩ? Yatigire tondũ mwĩrĩ nĩ wahĩire mũno na ũkĩona gũtirĩ ũndũ ũreka ũkiuga wĩgerekanie na nda wĩikaranie na acid.
ho tondu ku niguo acid na tiago ku we kuria bati ukoro iri kureke twicenjie tuhana ta kuria acid ikoragwo. Good student. Thank you. Riu ri ikarehe lining ya nda thiini wa mumero ugakoragwo na kindu gitura hau igwa tari global sensation urigwa tahe ati ndagitari ni ingiria irio ciakwa cirekagira ha githuri ni stikurukaga wega etagwo Barrett ni kuga ati mwiri waku ru no waji kwerekania na gitathira ru ndurahia no ni igwa mwiri waku ta wakunderire ona uria angi maria irio na mai etagwo etagwo metaplasia kuni kuga mwiri no wajiria kwirigita no wajiria kurehe indo stari ciaho hau ne gukora ha gukora kindu iguru ntara iningi igi wanagia kuhu yakugo kuho yago nuko red no kaigi ukoraga whitish iyo ni metaplasia ni kuga ne lining igi ni yoka ina texture ta ya mwita ya gothi ya mwiri waku wa kawaida hage kimurengeti iguru nigetha kihote guikara environment ni iyo ya gothi ungirora gothi iyo iko ya white huana texture yayo ni ta gothi ya kawaida ya mwiri riu no the same case applies hede ya mundu agia kindu kwitwa metaplasia kana Barrett esophagus kana mumero wake no wahuana tawa rigicirio ni lining otere ya ida riu ikigwa ta kindu giteheraga ha githuri ndagitari haha ni thiete gathoreko pneumonia gathoreko tare asthma gaiguka tamacio mothe haya hau rugongo igikinya ri ni heaga kindu tagwo silent reflux yo nduruguragirwo ndagitari ni njigwo ikororai gituraga ha mumero-ini na guthamana hindi ciothe ona ni kwaria ukaigwa mundu aria kabautia mai meha abeheria ikorora kiregeire mumero-ini wake ha iyo nayo ni guka tondu wa maundu meri iyo twamita silent reflux itagwo laryngopharyngeal reflux na ni kuri gitagwo EOE EOE ni eosinophilus esophagitis kuni kuga riu EOE ibehevaga ta kiria ta allergy EOE ni nyamu eosinophilus ni muthemba wa white blood cells ugo egi accumulate kana gena build up thiini wa mwero waku we iri react na kiria giothe waria ndagitari ni ingiria o thutha kuria jihura gikorora kimata muno thiini wa mumero wako gikorora kiu we ni thondeketwo miaka mingi gathondekwo ginya gathi kwa ENT no thina wako nduthiraga no kaingi ukaga ndaria na muno ndokira rucini ku ni kuga we no corona we no hotekuma na ko na nyamu yetu EOE kana eosinophilus esophagitis kuni kuga esophagus yaku ni ya behave ta mundu ina asthma kana wina allergy fulani iwe getagwo laryngopharyngeal ri laryngopharyngeal from the word larynx na pharynx that is voice box na throat ciothe nacio no cituike affected ntondu wa reflux tondu wa guikara ikiheaga ri throat ni koragwo na to grad kana tukae turutaga gikorora hindere ya hofanirio mathina ta hindere waria filifili koigwa no waruta kemira kana wa korora ikaruta kemira nigetha hote kugitira riu urigwa no wagia na hoarseness ukagia na ihoe mundu aregiaga koigwa mundu na turathamaraga gukorora kugia nasal dripping kana wakoraga kemira ni kirauma nasal dripping kana sinus dripping ukora kemira kirauma thiini wa mani ugigacoka mumero-ini waku tondu wa kuhia kuria uguo mwiri waku no wacokaniriria imira icio nigetha hote kugitira so uituraga na gikorora kana kanyamu igwa ugaturwo thamaraga uria thamara muno no gutuka irritated irritated muno no guo mwiri urutaga gikorora makiria uguo riturana ga cycle kau ati ndathamara ngaigwa irritated ndatuka irritated mwiri ukaruta ikorora nyingi makiria nigetha jigue ndahutha huthirwo watura uguo kaundu ko discomfort iyo nginya gwathimura gukorora wakora ucini uhinganire utuku ni uhingania ndohota nginya kuhihia maundu macio mothe no kaigwo kinunga kanwa ikirutagwo halitosis wina ngimo turanya mutago tonsil stones wanakora mundu kwa data ni ngikora ni rutaka mucere kanunga ga uru ku wakora mundu ara brush na kaka maundu macio mothe no thauti yake na okay kiria kihera no ruta kihera gitari kiega tondu wa halitosis so ni wega twira to understand mumero na ndogo data tumenye na mumero ni ogea kironda na kironda kiu nakio kirio no hotekeku wa ukagia cancer ya kana esophageal cancer so ni wega tutige kuikino na andu aingi mamenyerire ati tonde ndagitari ndamenya nyu agaciriciri ona acucu ni makoi ni nyenda ona thaa icio ngithii ngari-ini cia hatu na uguo turia nari nduku agaciriciri ngari-ini na njira ciriciri ni kareka baciriciri gatawa ko esopepras hau uguo gatiaga na aingi mambagiriria na raini ya thea ndawa magathi mambate nginya Nexium ugakora ndagitari ndanyua kauwe kuciyite nyuite omeprazole thiete ciothe riu ona nyuaga 40 mg ganywa maita meri tondu ndawa irathi imumenyerete mwiri-ini wake so no nyende kwira andu aitu kindly ko no kuhoteke hiko ciothe wanaigwa gathina kaku oko ni gukorora oko ni guthamara oko ni thitha kwa ENT kahinda kanene
Ũngĩkorwo ũgĩka ũndũ ũmwe maita maingĩ na ndũracenjia no woneke tutari mũũgĩ mũno. Uguo nitwenda ku advise patient kindly ũgĩũka kwa ndagĩtarĩ ngecwa ya Ruiru unwanywa dawa mweri akwĩrio nywe mĩeri 3 wanywa mĩeri 3 nĩyathira ndũ igwa wega muhoe rifalo ndagĩtarĩ no gwĩhoe tukĩndume kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩtuonekana hena njĩra ĩngĩ ya gwĩka atĩa no ti gũthi na ũndũ ũngĩgĩkania patient na patient mamenyerire angĩnywa ndagĩtarĩ kwa angĩnywa dawa aheo ndagĩtarĩ fulani athamaga na rĩa mbere atarĩ aheana feedback no no nĩ gũthama ũthiĩ hene feedback tumenye maũndũ kana magĩra kana macenjia tondũ gĩa gũcoka kũrĩa gwakwa indo ciake nĩ wahonire uguo ndingĩhota ku improve services na ndikumenya harĩa ingĩhota gwĩka atĩa ingĩhota ku improve makĩria so no nyende ona kwanja thikĩrĩa itu ndimere aikorwo wana cera thibitarĩ-inĩ ya ndagĩtarĩ o wothe ũkĩigua wega thiĩ ũmwĩre no aiguire wega ũgĩthũkĩrwo nĩ ndawa thiĩ ũmwĩre no yathũkĩrwo nĩ ndawa ũkĩnyua ndawa na ndwateithĩkire it's important TCA kana tukamagain hau appointment yaguo nĩ ũkoe mandatory gutiri mundu aguo no gutira ati nie ndigũcoka kuaga consultation it is very much important gucoka gwĩka review nigetha ndagĩtarĩ aku advice ginya ũhoro wa lifestyle management. Alright. Tuna ndagĩtarĩ Gesho wa Ria Dasho kuma Korea Dr. Gesho Gas X Clinic namba yake ya thimũ nĩ 0718 10 10 10 0718 101010 tugucoka thutha ndagĩka ota ĩmwe ũguo. Mundu wakora njiga iguru ati nduri onaki ndirigu na thia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngigwatire kahorinde muthuri yani umenyaga tumaundu twega na ndongunyagira ni tuga murithi ni akwirireria ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wegurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone TV solar ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biashara school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atia thogora no ũrĩa ungienda we ũkũhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Ndũrabatara gwĩka transfer nyingĩ gũkĩra iria ciĩkagwo. KCB nĩ ĩhũthĩtie maũndũ. Ũrĩ na KCB no ũhote kũrĩhĩra motungata matiganĩte ta KRA taxes ona gwĩka payments ya KPLC. Kũmenya maingĩ megiĩ KCB nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua na Coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Pata more popote ulipo na Safaricom. Sahi ukilipo na pochi, customer wako anaenjoy free kadogo ya up to 200 bob. That's more in your pochi. Lipa na pochi kupitia My One app au bonyeza *334# upate more. Safaricom, popote ulipo. Offer runs only until the 31st of October 2026. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ koneda gwetha kanũretha kũndũ gĩthomera ũndagĩtarĩ tiko gene kũrĩa Jordan College of Technology wana makinya kũndũ ũkorwo gĩthoma kothi nyingĩ mũno iria cikorwo cirĩ marketable kũheithia wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nginya nja ya bũrũri by the way nĩ makoretwo mena nginya ngerenwa nyingĩ mũno na mena kothi nyingĩ mũno thĩinĩ wa thukuru wa medical and health sciences na mena kothi ta nursing mena certified caregiver mortuary science dental surgery ũndũ na nutrition the ginya health records nĩ nyingĩ mũno na makũririkanĩte nĩ mahĩtũkĩtio wega nĩ Nursing Council of Kenya nĩyo NCK ũndũ ũmwe na Kenya Health Professionals Oversight Authority nĩyo KHPOA na mena ndeto ĩgiĩ attachment magakorwo mena kĩrĩa gĩtagwo clinical rotations na ho magũteithia gũkorwo kĩona attachment na toro ũguo marĩhi mao makũririkania nĩ mabacĩrĩre o wega na ningĩ ũririkane mena intake ya September ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũkorwo kĩhũra na mbere kana wandĩke WhatsApp 0723 111 0723 kana macerere kũrĩa mwena wa Thika harĩa Jordan Towers nĩgetha ũkorwo ũkĩgunĩka. Jordan College of Technology Thika, the best technical and medical institution in Kenya. Nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ gĩcoke kũrĩ ndagĩtarĩ wa Ria Dasho. Kameme Kayuka Mũingĩ gũkũ to kũhika nĩ kũhika na gwĩkĩrwo mbete. Alright, twĩna ndagĩka ta 8 ũguo thĩinĩ wa ndagĩka ici tũkorwo tũkĩrora maũndũ maigana ũna hena nĩ njiguaga rĩrĩ he kĩrĩa ndakorwo ndona ndaririkana atĩ twĩ thukuru ndonaga ciana ici heagwo kĩrĩa gĩtagwo special diet. Mũndũ ũkũrĩtio ũhoro wĩgiĩ special diet
akoria niĩ ndĩ ta mũciari rĩ nĩ atĩa ingĩtigĩrĩra atĩ mwana wakwa ona rĩrĩa mũciĩ nĩ akorwo akĩgunĩka wega na akorwo akĩrĩa wega tondũ nĩ akorwo arĩ under special diet na ndeciria tuongerere atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũciari kana mũndũ arĩ ta mũciari rĩ nĩ maũndũ marĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ciana twĩna cio ikoragwo tũkorwo tũkĩhĩtia ciana igakorwo itirarĩa wega rĩrĩa cigũkũ mũciĩ no tũnyithanie macio merĩ. Nice one. Wabere ona rĩmwe ko to makĩnjĩra mũno ndagĩtarĩ to wena waragia na andũ rĩ kota ngĩraga ciari atĩrĩrĩ hĩndĩ cukuru cia hingo rĩ makoya kanya kau gũ fix health ya ciana ciao hĩndĩ me mũciĩ tondũ arimũ mageraga stress ingĩ mũno matron ya cukuru na management ya cukuru hĩndĩ ĩrĩa mena mwana rĩngĩ nĩ boarding setup na wakora mwana ũcio menake kũu na rĩngĩ nĩ arĩa kĩndũ agathũkĩrwo nĩ mwĩrĩ rĩngĩ ũtukũ nĩ aukĩrĩrie ciana rĩngĩ kwĩna ciana nginya citũraga cithomaga tamu ĩmwe thikũ cigana ona thikũ citarĩ nyingĩ tondũ okorwo men marĩ health issues no hĩndĩ ciana ciahinga cukuru aciari matirikana kuoya kanya kau mwana ake kũmũrigita hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ nĩgetha agĩcoka cukuru handũ gũtwarĩra mwarimũ patient rĩ tũmũtware student patient atwarwo kwenda o mũndũ atwarwo harĩa agĩrĩire okorwo nĩ patient atwarwo ndagĩtarĩ mũrwaru atarĩrwo ndagĩtarĩ nake student atwarwo mwarimũ mũrutwo acoke thukuru agathome no rĩu kwĩna mũndũ thaa ici mũciari we haha ũra prepare uniform na mabuku akoe patient ya nake nyũmba agatwarĩra mwarimũ na nĩ akoragwo hena stress arimũ nĩmagũkwĩra ho nĩ akorwo na stress nene mũno hĩndĩ ĩrĩa mwana umenye mwarimũ akoragwo ũrĩa mũciari na rĩmwe mageraga thĩna mũingĩ mũno wa kĩmeciria hĩndĩ ĩrĩa mena mwana matoĩ anyuake hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kana kwĩna kĩndũ akĩrĩa mũciĩ kana kwĩna kĩndũ heagwo mũciĩ na matiũ yeci nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno so wĩra wa patient ũheo ndagĩtarĩ wa mwarimũ nake aheo student nĩgetha mathomo mathiĩ wega mũno haya kwĩ maũndũ maingĩ mũno aciari mangĩhota gwĩka hĩndĩ ĩrĩa ciana cingĩte thukuru nĩgetha ciana cioka cukuru citikanakorwo ci affected nĩ maũndũ marĩa tondũ rĩu gũkorwo atau thaa ici tũkũmenya ciana citũ cirĩaga gĩtheri na kabici cukuru-inĩ mwana ũga kuma naho nĩ kũmintroduce kwĩ junks na processed foods na rĩu ona andũ matirĩaga mĩrĩre ĩna wĩigĩrĩrĩki na mĩrĩre mĩega so tumahea inflammatory foods na diet cia deep fries handũ ha gũthiĩ market tuthiaga supermarket handũ ha gũthiĩ bushĩrĩ-inĩ tuthiaga kũgũra processed foods reke tũgeragie kono kũhoteke indo nyingĩ iria tũrahe ciana citũ tũkagũra indo citũ thoko kũndũ gũkona kĩndũ fresh kĩndũ gĩtarĩ na preservatives nyingĩ secondly thĩinĩ wa konta bushĩrĩ thiĩ gũre nyama ĩrĩa ĩcurĩtio harĩa ĩtarĩ preserved ĩrĩa ĩtarĩ mweri mũgima kana ĩrĩ tondũ ĩna ndawa ĩhetwo nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra twamahe kĩrĩa kĩagĩrĩire ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo special diet hĩndĩ twarĩ ũhoro wa special diet nĩ kuga na ndatitha ici ambĩrĩria ina ndokire kũrũkũria rice ũguo na tondũ mathĩna maya ma ndatithĩ mambĩrĩria twandikanaga twĩ cukuru kwendũ marĩ ya mũcere na kabici marĩaga special na moneka me mbere niĩ ndona tarĩ ona no nderiragĩria ona nĩ ũgũkorwo kona-inĩ yao ndĩnathiĩ mũno karũga hau ũrĩa special tutiamenyaga andũ acio makoragwo marĩ arwaru so special diet nĩ kuga atĩrĩ mwana ũyũ nĩ arĩ intolerance kana nĩ arĩ mathĩna ma kĩndũ kĩmũthũkagĩra mũno gũkorwo marĩ kĩndũ gwa dyspepsia nĩ mathĩna ma indigestion na intolerance uguo rĩngĩ nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo gluten intolerance uguo arĩa indo ta cina ngano kwĩna angĩ marĩaga cereals matuĩka bloated kwĩna angĩ ona cai wa iria ndangĩnyua tondũ wa lactose kwĩna andũ angĩ indo ciĩ cukari mũingĩ ndangĩtũmĩra tondũ wa fructose intolerance so nĩ ũkora diet ĩyo yarĩagwo special diet tondũ mwana ũcio arĩ na thĩna no handũ ha gũ fix thĩna rĩ twaendaga kũhe ciana special diet no tũtioete ikinya rĩa gũkorwo na long term solution na nĩkĩo ũkoraga mathĩna maya o toguo tũrauga mathĩna ma cancer cia nda nĩ magũthiĩ na mbere kũingĩha tũngĩaga kũmenya atĩ thĩna nĩtwaũmenyire no gũtirĩ ũndũ twĩkaga tondũ nĩ wamenya nĩ ũrĩ ulcers no ga ni ulcers yakũcukĩragwo ndarĩa kĩna kana ndanyua njohi thikũ nyua makari koguo itiũkĩraga nyuaga ici ingĩ tondũ ingĩnyua nĩ ndĩrĩ thĩna no ingĩnyua makari nĩguo ulcers yakwa ciũkĩraga ũguo mũndũ ũcio nĩ anjĩirie mũrimũ wake agakinya handũ gũteng'era ndagĩka ya mũico hĩndĩ ya thĩna wake rĩu ona gũtirĩ kĩndũ arahota kũrĩa nĩ akinya handũ nginya ona kwĩ magĩa perforation nĩ hĩndĩ ĩrĩa tugire gastritis nĩ karũa ka mbere kahera ulcers to rwa rwa kerĩ rwehera rũu rwatigara rũrũ na thakame rĩ nĩ karũa very tiny gaceke mũno na tondũ no twathira mbere na gũka expose kwĩ indo iria inflammatory ciracina ta painkiller na njohi na thigara nĩ icio no gatũrĩke onako ta ibuba ota mutura githirwo wanona urugite mutura rigi waturika ukahura ona nda no ihure o uguo ta kamuberethi kamwe ro yaturikaga koguo ukuria citekenda no watiga kuria eturetwo peritonitis peritonitis ni infection njuru muno na ni thumu wa hĩndĩ ya stomach acids kana content cia nda ciathiĩ kuria gutagĩrĩire
rucio guthie cavity ni nwengi ire tari na protective tissue tada no ndaguria ndihiaga to ne gitiritwo riu ururu ucio wothe waitirirwo thini wa nda enwengi mundu agiaga na infection called peritonitis. It's a medical emergency na actually andu aingi ona mahurukagira hau wanaigua mundu ona maranyu wa kirabu-ini handiro ni anyita ndoguo ai atahika kubroga thakame atahika ini mawanini ngari atini riragwanda ini riragwanda ri ai ona ndana kinya thibitari ini tini rigwaganda ni gikumburu gya thakame ni thakame imataga tondu ni akoretwo akibleed thiini wa nda yake ri thakame yakaganda ikaneka mata yanyitana agotahika thakame thakame iganda inyitanite mundu akora tari ini ria guitenda no ni kironda gikoretwo gikibleed kahinda kanene na tugire ni medical emergency na andu aingi macioga gutubura hau ona ko no gicoka urigitwo no kewega no andu acio tondu ukoraga uginywa njohi mundu aigua ndagitari ni ndakora itanyuite tondu ndikomaga ni ndagundura itanyuite njohi kwina myths icio ati ni ndagitari ni nyenda kunywa cuba igiri kana ithatu kana ngameria kindu fulani tondu itameretie ni nduragwo ni nda no matimenyaga ati nda ni hinde wanywa njohi ni ugandaga ni tukaga namba ndungigwa ruo nikio ukora mundu ona yuka kuguru ona nuka kuguru tuko kiinuka no gathie nginya mucii hukira ruci-ini rugakiriria tondu ni hau niki nendo mwiri waku wacoka ore kwa njohi no pain kira no ile ogacira kae no ni ukoraga andu aingi me mathina manda ni mariagwo ni nda muno hinde matiga njohi kana ni magiekaga muno matiga ni ndagitari nyamba kunywa njohi nigetha hote kuria tondu ni ngiria nda yakwe ikora ugitura nyamba ko be boost na kaba kuruta roko koguo aba hota kuria aba kuhenia nda tendiraigwa ruo no ruo ruri ho andu acio mathia makaenda kugia mathina manene muno ni makarema kurigitika na njira yagiria so andu aitu kindly ni nyenda gucokera andu aitu muno to ni ndimendete hinde wothe wathie waigwa nda yaku ndwagwo kuigwa ni urenda you're not supposed to notice ndufati ukoro giciri horo gienda yaku it should not be a concern. It shouldn't. Otoreta utatira okirora matu maku maitho ndurora kana ati mari okuo na inioro no guo nayo utaguo nukorwo kimeciria hingo ciothe wakinya handu ni atuka concern ni thina winaguo na nwaguo ni kumi address na ndugata kumi address ra mucie no me address ya kwindagitari nigetha ihote kugitirwo tene etana tuika thina munene otherwise tungia gwika uguo turituraga na mathina matarathira mathina mane matirathira but no nyende kumera ithuĩ ta Gasex tukinyete makinya manene muno by the way nowadays hena sponsor turagira hara Hydro Clinic ni turagira sponsor mwega muno tondu wa endoscopy na colonoscopy ni ara aturihira colonoscopy 8,000 per patient na endoscopy 8,000 so colonoscopy tha ishari 7,000 na colonoscopy ni 14 na endoscopy ni 7,000 so ina ngiri mugwanja guteka endoscopy iyo ni guteithiria hanene muno gutigira mundu othe uraigua endoscopy ni ngiri 20 akare muno guthi thibitari gwikoi thutha ici ni ndu mwega muno tondu ni ukuhota kwambiria nayo na weke the right diagnosis na uhote gutreat mathina matana gikurira so no ngere gucokia ngatho bwana wa hianyu na gathemba Stacy wa digital tondu akanya gaka na ngere muthikiriria ithuthege no tuthikiriria kiniki citu cikire turi kayore hara Masimba itago Better Health ni kumiona ni turi ngi hara Githurai turi ngi Ruiru ni headquarters citu itago Moravian Mall gorofa ya mbere kurigania na Zitech University no mahana ho guthi hau Ruiru turi ngi Thika turi ngi Kirugu ya Naikuru we have several branches no ari ongenda kugora hara tuka endoscopy na colonoscopy ni hara Ruiru Moravian Mall ha fara iguru ngithi na Zitech hara Zitech University nyumba ino ciriganĩtie itago Moravian Mall ino ya farafio fara fio hau gorofa ya mbere ni ukuona Dr. Ngechu Gas X Clinic kuria tutungataga mathina manda tugeka kidogo nutritional counseling na tweka endoscopy na colonoscopy na gutigirira twa tara andu aitu na njira njega kiria gwika no kumahe namba yakwa na bado ndimere no makifuate kuria kwa TikTok itagwo Dr. Ngechu Gas X by the maundu acio twareri hano hote kumakora kuu ni mwetha mafuate videos ni nyingi muno Dr. Ngechu Gas X Clinic Ruiru Moravian Mall next to Zitech University namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 ikomi ugeda online consultation no hurire kwa namba yako personal ni 0721 20 40 33 0721 20 40 ithatu. Okay. Thank you daktari sana. Okay, hede gino toka kwa tukirora ciuria o ingi twina nyingi muno gukirite na mirongo ya ciuria nyingi muno. That's very good. I hope next time toka kwa tugithi na mbere kwa tugicokia ciuria icio ni tuko tukiamukira muthenya wa umuthenya tugacokia. Thank you muno ndakena muno. Karibu sana. Anytime. Kama kola we. Okay, mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe